Tabarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko cito. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
gutia muthenya umuthi ndi turakwerekereria ni tondu muthamaki ni wathondeka kanya gaka nigetha utwaririe ni wathondeka kanya gaka nigetha warie na ngoro citu na meciria maitu nigetha tuthamakire no tutungatire ni tumenya muthamaki hena gitumi na kiene kire gitumi muthamaki ugigutumite ubange muthenya umuthi we ni we watu yo no thita no mbo ni wakona muthenya ta wa umuthi andu muthamaki maraturorera onere mayoka uturorera ni twarie wega waku ni twarie hotu waku na magania maku awa ni twakiria mahinya mothe moria moru ni twakiria magogona mothe moria moru maroho mothe matumagwo nigetha andu matukanirwo nigetha matikanyite kiria muthamaki uraria ni twahoya Jehova mirango the tuko tuhingurite twahinga mirango yothe toroherie meciria maitu ona tumbire ngoro ingi njeru baba twahoya gutaukwo makire na gukomenya makiria tugithina guthoma na kiria muthamaki ni tuthoma menya umuthi twataga tutigwe thoma tu no ni gukuruta wira thini wa mitoro yitu kuria andu othe meguthikiriria like muthamaki uria matuite no ria muthamaki ndo matuike undu ucio muthamaki wonekane ni tandu wa gutio na kwambarario ni twagwirekereria nigetha tuthamakire ni twakwirekereria nigetha hinya wa kuonekana magania maku gutikiri ugitawe we ni wigikeno gitu na hinya witu ona hoti witu thini wa Jesus Kristo wahoya ona twitikia. Amen. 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 Thank you so much. Mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV haria hothe uratwamukira uri kuma Kenya ginya kuria nja wa bururi tuli tuothe twathino haria hothe ungikorwo gitwamukira rucini ruru kana hwaini uyu kurigana na haria urerorera uri tugacokia ngatho nyingi niwe ukoretwo uri hamwe na ithwe kuma riria twirigaine haha muthenya wa aramithia kimya kihituku ginyagia muthenya wa umuthi ari tariki 27 mweri wa August mwaka wa 2026 August yarikirira tuko tutigitie mieri ina nigetha mwaka wa 2026 tugire uhoro kabare veredi ni andika mafuku hey gwisia fasting ni adeithia we nona kuma twatwa mwaka wothe tuguthie fasting mwaka mugimari ni teithĩtie we ne sukumete kundu kuraya muno kundu kuraya muno he maundu maingi muno mathiete meherete ni ura manifest ukona he kundu break ura break the limit ukona he kundu tangirakirire no wakira ona hota uko maundu maingi muno no kamenya ni uri guikara na andu wa ono le maraikara ukamenya ndugutinda ukimoria ucio niguo muikarire wao we ukamenya uri guikara ingitogwira wikaranagia na mbona ugikora mundu angedeithia na gatigana ucio ukundeithia na haha ngaindaria na uria ona rimwe makariga gokai we kuhoyaga ngai uri kui tondu niki ni mareka maundu makona ndurainaina ukona uri oho magaguthitura magacituma ukamenya we ukaga guciona cicia kawaida ukamenya cigukite kumaka cigukite kumonita ati cione mundu akinyite ha no tumahure cikona mundu ndarahoka nikoguo nitugitaukitwo maundu maingi no na kuri oguo ni uthiete mbere makinya maiga nona ugato challenge ugato challenge at least we no tugane ni turona toko igua ni turona na maitho Frodi leo ni thina tu na guniriri niko turatuga ni tugwe kodo no tutireka mwaka ugathira tariu ni andu aingi muno maigwa statement yo mahahuka ni tondu he andu makiambia mwaka muigite ni gwikona nona no matire mareka tutigie mieri ina ungitua matu nyonete ungitua matua ni gwika undu ubatie wike ndiri andu atiriri na nigo ndiragwetire na ndirandeka nginya Facebook ati ugotiga turaga ati mundu ucio ati with time ni agucenjia time ndicenjagia mundu time ndiri acenjia mundu keto time keto time agucenjia time ni ku exposaga time ni ground ngai ahete mundu wothe equally gitonga kana muthini murogi kana mundu hoyaga ngai akamuhe space yo umihuthire wega nigetha nguru kana ko expose hari ukinyite no ndicenjagia mundu koguo time ndingigucenjia time eko exposaga we no we ngimihuthira wega ucenjie taru mundu ngikana marakara haha ngi taru Absalom ri uria tuga thini wa Biblia ri aikire na marakara miaka igana iri time yagire kumucenjia niki after miaka iri agithia kiuragana gukire andu makira na kiundu so time ono kuringanaga wa mehuthira atia ti time wecenjagia mundu ni uri wa mehuthira kudita mainaga kana ni gugucenjia kana gutigucenjia waga kumihuthira wikara oro uguo ni andu igana thaisi haya taru Baruthi ri ni kiugo ndugwika undu ugokira ugathi ugakoma hauja gugucenjia atia mathaa no marathie na matiragweterera na undu ucio tekite ndwikite na guthira utekite
uri hothagira time niguo kurehaga change not time yenyewe time oikara hau ndoikara te ndingikara haha te ikare haha ate time ecenjie etange kindehera nyumba of course yes kurarigana uria ndirahuthira time yo ndana yo ri ndiramehuthira atia eyo no impact no kaseinga kana nikyo ndandikire ndugu atiriri tutige kaundu gaka gakwa ati necenjagia mundu weekend ngecenjia ni ucenjia we mwenyewe ni we mwenyewe uria kumehuthira ri niguo ikunditamanyika ni gucenjia kandu gucenjia no wamekirira ukorwo ha mwaka mugimo uthire kuma December na gutiyo ndo weka he mona toko huteirie yes no magirira muno wetagwo Pastor Chris yes na he kanya mwarĩtio horo wako kahutagia horo wĩgie time na ugaga woiga nĩ ũgwĩkeka yes rĩu he kamwe challenge mũno na nĩkarangenirie mũno tondũ nĩ ũrekire oigaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũthomaga mabuku mandĩkĩtwo nĩ andũ angĩ no tũirĩuga nĩ ũkwandĩka maku yes akoria why are your books kaje ũragia gĩkĩũria ũkigwa takwa attack direct atĩ wĩthĩ ũkĩrora TV content yeketwo nĩ andũ angĩ where is your content ndĩri andũ angĩ atĩrĩrĩ icio gũthia TikTok na YouTube gũteithagia andũ rĩngĩ kũgĩa mbeca na we ndũreka ũndũ nĩ ũru mũno ufatie nawe kuhena ithaa rĩaku rĩa andũ magũthikĩrĩrie nigetha makuhe nawe nigetha nawe makuhe mbeca tondu he kĩrĩa kĩratũma ũheane nawe ĩka kĩndũ gĩtũme makuhe na Ngai agĩkũmba bũrũthi he kĩndũ wĩna in fact wewe solution yothe nona he thina andu menaguo we no ukuete solution yao na ru we mwenyewe utangimenya ni nyobetwo nduke solution ya thina uriku umenye kire gigutongagia ni thina wa andu angi nema kire gigutongagia ni thina wa andu angi ni uka identify thina that's it ugasolve ugatuika we no solution ugatongera hau yes ko ogea komenya ni the solution waha na nikio tie ndothe mange kwenda ta utie ndothe kuete solution yao no hena andu frani specific okuete solution yao andu cio ni obati komenya ni andu bariku ohana Elon Musk yes mundu urakirwo ogwa kono amugirwo ni wifi cia guku thi agatuma satellite iguru igasolve wifi nginya we ngurumo ta imagine na ni ndamenyire we na ndamenye hinde ndoni ati ni manyitana na kiria ati na Pastor Chris kiona magi ati ni we partner wake munene ara partner ministry kiona haha eka undu na ni yake ni by the way ni Pastor Chris Galili ara kanitha wa Christ basi urarutire electric cars ile to Zion what is in na by the way that's where we are do you know we do akiroho but get discover maodo wana ta no kuona kihurwo no kuona andu makiuga ndurabatie kuiga ngari atiriri kari amabatie kuona indo icio frothi waga kuiga ni rale mbeca cia andu waiga ni thina tiga magike riu atiriri consumers ya mbere ya kiugori yes a Cristiano ayari niyo tufatie kuona magika maundu macio manene that's true tufatie kuona ngari icio the ngeni ona tufatie kuona KEA atakiri mahetia mo Cristiano kugura ngari acha ufatie ngari KEA 001A iko ya mo Cristiano yes ifatie building ira turona thaka Nairobi toiwe ni ya mo Cristiano ngania because you deserve that's it lakini tutige kuigua ati mukawa uria muthaka muno Nairobi na ngania mwaro ria nene thaisi East Africa iha isiri yes ni ya ngania why ndio tiriri ithuothe tuhetwo space yothe tuna space ya X tuna space ya Facebook tuna space ya YouTube tuna space ya TikTok tuna space huko ni mara make money yes na ule ule nikikiratuma ithu enyewe tutirenda ko make money tarutareke ndima he example huthu do you know 98% of my customers ni aria manyonaga online that's it through Facebook through YouTube through TikTok both migunda na terazo na tiles ona dojoria mafuku madredia ma customer tauya kana kwaja dia mo hudeti hai mudo morago na ifikuru mwe grida tu you look at this ateruga information yo ndingimegora kiria kiuria korora mandikire na nduri online ri atiri andu acio online mangikumenya atia batingimenya korwo ndu ingirire online andu makumenyeri yes mangikumenya atia ndiracha rijire mundu gitoragia nake sande amwe we wajite ndikaingire wajire ni undu muritu muno daisi ngeingira haya korwo wokire tuhunjagia haha wa YouTube channel yaku na Facebook ri that's it ito ni wega andu makahingura maitho tasokera hau ni waga ukorwo online rucio ukahunjia online
Tasokera hau bro taro koga. No wega tafadhali. Ono giteithagiria mundu uri ungi. We uketa kamucamanio. Ni hindi ande wikeri. Hindi to na borothi haha na turoka na borothi ha Thursday. Ni guko gikatia. Yeah. Tari tuhota guthie break. Turi turathamia studio. Tarora. Ni moigua horo cio. Ni moigua audio na yako igiriku. So no gatwire ndo atiriri. And even preachers. Yes. Taru kuma hindi COVID yokari. Kwari na madoido maingĩ mũno online. Wakora mũhunjia gathimu live no nduma-inĩ. Thank God ithuĩ twaingĩrĩte before COVID. So we didn't struggle. Yes. Nĩtwahotaga kwarĩria andũ aya. By the way, nimo yako heki twahunjiri mũno hĩndĩ ya COVID we. Twahunjia mũno hĩndĩ ya COVID. Nĩ twahunjia mũno hĩndĩ ya COVID. Mũno. Koguo no wega kũmwĩra. Ona biacara ona niĩ reke ndĩmwĩre ma. Aria I was in radio neguo. We have seen andũ aingĩ radio maroima magabutwo makendia ngari na matirĩ makandi. Yes. No mũndũ ũngĩ ũrutĩte wĩra mĩaka 20. But no nginya ũhingũre maitho ũtige kũhana tao. Na mũndũ ũcio nĩ angĩhũthĩre platform ake platform yake. Yes. Ithuĩ twambĩrĩria platforms tũrĩ o radio-inĩ. Yes. Twadesign tũrĩ o platform-inĩ maya. Twathiĩ na mbere na platform. Twahingũra platform itigũtũra. Twahingũra biacara. Ona platform o ici. Nĩgetha ona platform ĩngĩkaga. Moigana nĩ mahoria internet. You're still making money. Tondũ nyona na nĩ kwenda njĩre mũndũ nĩgetha ndũkamake brand. He brand aramĩkire. Hĩndĩ ya twakũma ngoma citoĩkaine. Hĩndĩ ya twakoma ngoma itoĩkaine na twanjie gũthiĩ marendio-inĩ nĩ tandũ wa testimony ironekana handũ harĩa. Ni ndahingũrĩte Facebook. Nĩ ndai na YouTube. Bishop mũrata wakwa rĩ. Chance amehũthĩra amehũthĩra mũno. Ithuĩ no ngatũgeri. Thiĩ kwanja twarĩgwo nĩkĩ. Kumbe rĩu ndĩũragia atĩrĩ iko nĩ ndamenyete ũrĩa njũĩ ũmũthĩ. Borothi gũtoĩkaine gwĩkĩrwo ng'ano cia andũ ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩ ithuĩ tũngĩarĩa mbere gwĩkĩra ng'ano ici. Atĩrĩrĩ ndambĩri gũkũigua ndĩ gĩcagi. Ta imagine ta njĩra rĩu. Mũgĩũka Inoro. Ta njĩra rĩu. Yes. Ta njĩra horo ũcio. Gĩcagi itokĩte Nairobi. Ta njĩra. Content yo yothe rĩ. Umente content yo kĩrĩa. Na nĩ gatawa ndokanerithia gatogũndĩrĩrire haha atĩ kanya kau narĩ konda kahũthĩrire. Ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha ũthiĩre bwe wengi ĩka thaa ici. Tareke ngũmakie na nĩ ngũkwĩra. I'm one person. Itoĩ gũtake kũkodire kuoya chances. Yes. Apart from kwendia mĩgũnda Malindi. I'm also setting up a business in Malindi. Yes. Oh my. I'm setting up a business in Malindi. Apart from kwendia mĩgũnda Malindi. Yes. I already know wega wa Malindi. I'm setting up a business in Malindi. Wow. Kũndi kwendia tairo na terazo Nairobi. Nginya kũu. Kũrĩa ndĩramenda rĩu nginya ikĩngĩ cia kũiriga. Treated. Ndona harĩ ũrĩ. Rĩu cikoci ciothe itukanĩte. Yes. And so many other things. Tondũ ũngĩgathiĩ itũra igeni. Nĩ andũ arĩa moĩ ũngĩthiĩ itũra igeni wĩgwatĩre. Matũra maingĩ mũno mũndũ arathiĩ kaingĩ na ũga make sure nĩ wegwatĩra. So niĩ nĩ njũĩ na nĩ understandĩte. To gũthoma maandĩko. Nĩ nginya gwĩka maandĩko. Wathiĩ itũra igeni menyana na andũ akuo na wĩgwatĩre. Borothi nĩ wega mũndũ na nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ. Wathiĩ handũ rora thĩna wa handũ hau nĩ ũrĩkũ. Exactly. Andũ aya rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ menaguo. Hau nĩ thĩna ndĩrathire ndĩrona. That's it. Ndĩra solve that problem. Yes. Andũ aya othe nyendeirie mĩgũnda magĩũka kũrĩa. Mũndũ enda kũirigĩrwo. I now solve their problem. That's the point. I will not solve their problem from Nairobi. I will solve from Malindi. Na tũtue umo Malindi gũthiĩ haha hangĩ. Yes. Ndingĩmũtwara handũ njage kũingĩra. Na nĩkĩo nginya mũkĩgũra konza no ndĩragũra. Na mehena ndorarĩria thaa ici. Hau ũrĩrĩ nĩ ũrorete thĩna wa handũ hau. Koguo we woigire ndũngĩthiĩ Malindi. Ithuĩ rĩu ti gũthiĩ tu nĩ kũgũra na kũiga biacara. Marĩoka kũgũra hau igĩtĩkĩre maĩkaga atĩ. Yes. Rĩu nĩ ndĩmũkaribisha Malindi. Is not a word. Tukore nginya borothi na mũkawa mũnene mũno kũu Malindi. Actually, holiday home is another big thing. Tondũ rĩrĩ, ithe mũtiriumaga Nairobi mwoga kũhũmũka Malindi. Mũgĩaka ndĩ hau na matirio.
Mwakuhumuka to ndrame ni muko ko ndumuraikara. I will solve those problems because it is out of solving a problem. Yes. You make money. Besa itingiuma igukore. Ni uthi ugaciethe. Na no wega ndo amenya atiriri. Ndi na thina tafadhali. No wega gwikira wega. No wega kuria wega. Ona no wega guthina ngari cia hinya. No no we uria kiuria atiriri. Itanathi na ngari ya hinya ri. Ndiramĩtwara ha. Bas. Dana corona na gamedia. Gacoka drawing board. Dana corona yo? Yes. Gamedia gacoka drawing board. Gekio we. Gayuri ati tundi na ngari nene niki kiginde nakio. Message cia ngari kone ndirigire biashara na ciori. Biashara gikigura ngari. Yes. No menya fraud ni ndiameru mundu ni tutinoga tukagure ngari. Tau ni kuringanaga. Yes. Tau no korwo wira uri reka atiri. Ndahuthira kiugo kia riri ngari nene. Ndahuthira kiugo kia ngari nene. Gazra. Ngari rathie. Taru thaisi V8 ri. V8 ranywa 20. Kuma maguta mongererwo. Aha. Ranywa 20. Wow. TX irari njira ha 16 ini. Yes. Yes. Koguo ri nigethe nywe 20 ri ya thiku. Tondu menya ngari. Yeah. Huthagira policy imwe. Ni njugaga ndie ngari ndangitwara. No ni wega ngari ungikura ngamenya ndathiku ndathie starehe. Ndathie vacation kana ndathie wira. Handu hau ndarathie no nginya hekire ngari no maguta. Yes. Aiko hatingikira kaba ndimiendie. That's it. Yoke ndimwire undu ungi. Angikorwo ni uramenya ni ugustragwo gwaka mucie waku winja wa bururi. Aka nyumba cia gukomborithia. Thiini wa nyumba icio cia gukomborithia, pick one room ire ugotua mucie waku. Thiku ici andu aria maraka apartment kuri iguru ni maraka mucie. Yes. Kaba wake mucie iguru wa nyumba iyo. Kana thiini wa apartment iyo cagura nyumba imwe umiake wega. Leke nyumba icio iguthondekagire mbeca handu ha guka gutiga masionate guka kana bungalow ya milioni 30 ukore ni yagumire aka apartment iguthondekagire mbeca. Tandu kwi andu mundu gurite nyumba Dio kugweta tafadhali ndirokirira mundu tafadhali ndogo gutara he mundu ranjiriri aenda kugura nyumba ya milioni 30 matigwo uru tandu ndira kumuria tiriri ni akomborithia kana ya guikara bas tandu ndungijira gura milioni 30 ikare hau na nduramikomborithia ucoke uthie mbeca icio ri arafu umikom 30 Tikafogesaria aikoni ugukomba mekomborithia ni undu ungi no ti ikarage hau ndirikara na mundu ona ni kade ndemere no na tha icio no kigura migunda tukania nginya migunda prime buroti ungeigirira apartment yes tolere Nake tumuheage ideas iria ithu turahuthira ground cigatuteithia ona inyu mukorwo nacio cimuteithie korwo na gafurati gaku kara kuingiria mbeca. I know of a lady, yes, a very good friend of ours haha wena area ria jikaraga ri akiria giaka nyumba no riu akimiaka ono kwa miakire masionate ri ndakire yake ya guikara ibike kuma the amiakire akimenyaga arakira andu, yes, koguo ni masionate estate makimiona no the ne 3 bedroom atakata ne 3 bedroom igoro agaka mucie wake mwega biyo, yes, na ko igoro niko kwe matangi. Oh my god, no ndo mati Malaysia ni masionate. Wow. Koguo nyumba eno ya thari hagia ngiri 60 ya gatagate 60 120, yes, nena gwake iguru to ndangiakio kibaire floor yothe ri kando araka bed sitter. Very brilliant lady. In fact ndathire gwake ndiwe njira njoke gwake ndabatire ku iguru ngimuria thiri hakiri icio tha warutire ku, yes, murimo mbeca atumagirwo murimo ni agent, she's making money. Frodi nona kire gitumirio muthe njoke njuri atiri umenye Kiheo giaku tando umuthe kire wewe ukinyiti hau ri ni Kiheo giaku nema nema ni Kiheo giaku tando ri tutikira mundu othe atangete tawe, yes, ndungira mundu othe rutane kiugo to ndirarutana no ni ugutondoira, yes, na ni ukuhingiswo ni mandiko no ruri he undu ngika tando ha uria Ngai agutuite, yes, ngeciria na kire karatumina nje kurutana horo iheo iria mundu Ngai aheanite ri ndirekire go intentionally ndeto wa discover Kiheo kiuru ndugaikare na kioguo kirutithie wira na kege gutemere njira. That's it. Tando tari uri I was in media
I have been in media. But I have to make sure taru gyoka gwaka guku I spent a lot of money giaka guku na ndekaga uguo na ku risk. Ndekaga uguo na ku risk. But handu haha ni hathondekeire. Maundu maingi na gakahingura mirango. Muno. So kiheo kiu giaku. Tondå rä ngä no korwo rä ngä nä kä a mathabu wä bengi. Make sure wä bengi ä yo nä weka kaåndå ndå karä age o må cara å guo handå njä raga atä rä rä take advantage ya gå komba rå ni hau å rä reke rå gå thondekagä ra kä ndå kä ngä handå nä getha å koiga kä heo gä akwa nä kä o kä anjä kä irie å no hä ndä ä ndandä kä two hana. In fact ni bå rå thi må ndå othe å rathikaria ngå må rä atä rä rä nä å ä taranda yaku nä å ä kä heo gä aku tandå icio ko ndå ä rä icio nä iria basic ngai akå heire nä getha mandä ko må gä te ithondekagä ra må ndå njä ra andå arä othe tha ici tå ä mathiä te kå ndå kå nene nä icio igä rä either nä taranda yake kana nä kä heo gä ake riva rå nä maå ndå mamangä nä mabata må no no indo icio cierä ndauga gä cio nä tandå arä rä icio gå tirä må ndå tarä kana nä å thomete kana ndå thomete hena taranda na wä na kä heo na rä u å ngä menya nä kä wä na kä o nä å guo tarä for example twarerie mabarå thi tarä he maå ndå maingä njå ä gwä ka no ndå ngä matinjå na maå ndå macio mothe tarä inyuä må njå ä na kå rutana kiugo no ndakwä ra andå atarä gå ti må ndå njå ä na kå rutana kiugo inyuä nä inyuä mwamenya kå rutana kiugo tha ici andå arä a må njå ä tene moä gå kå ma ngoma moä kå ma kå njä marä gå atä nä kä itararia maå ndå macio må no he må ndå ngä anjä ria atä rä rä aramaka må no atä mabuku marä a nyandä kä te ndiandä kä te rä a deliverance må tumia wakwa rä ndambia gå kå rehe rĩndiũ-inĩ rĩ nä amakire må no å kä rutana tondå athomaga CCI kana 2010 kana 2011 akå na deliverance kå guo kä ruta na akä maka no rä ara rå ngonie å rarega kwandä nginya deliverance nä kä ibuku rä a deliverance handå rä rä maå ndå macio nä mo tå kå ä namo by the way rä u kwanja ndå ngä aga rä u ndwä hetia nä getha wambe å mere o å rä a å rathiä å thomete noguo amenyire deliverance ä rabatara maå ndå maingä atä å ngä tuä ka atä nä wagwa å kere uhana å rä a uma hatikiuma bata wa kå gwa ndakä wä tene deliverance no nginya må ndå agwe andå anjå rie barå arä a manjå ri centerä rä he maå ndå itathiranagä ra namo ta ndäciragia atä å rä a waugä rä ria må no å rä a må ndå agwa må no å rä a må ndå agaragara må no nä guo tuä ka delivered ngä cokaca no garagari å coke wa å kä rä bado gietwo nä ngoma njå ria jesu nä ingetaga ndaimono rä nä iganagaragaririe auga wä tä kå kå natå na ndaimono gathiä na ndanagaragara ndä tafadhali nyitai ndirauga atä må ndå agaragaraga tå nä ngä kä ona makä garagara ndanona makä garagara no rä u nä mentality ä rä a ndarä nayo but the more thathiä å thikä rä te kiugo rä he må ndå thiä ona mbere å menyete kå na aca ti å rä a ndeciragia ti å rä a ona ndahoyagä ra andå ti å rä a ona ndakå maga ngoma itithia nä tandå waciugä rä ria må no ngoma itithia ta no gweta tirä tå Jesu maita bote Jesu stithia ta no gweta Jesu maita bote from the hifu nä kirie kwandä rucini rwa må thä tå rarä ta from sonship to kingship sonship to kingship tandå ndå meciragia watuä ka mwana rä agenda gå tuä ka mwana ti kwo må thia å ciaragwo thä inä wa ngai å gatuä ka a son nä getha å move to the level ya gå tuä ka king nä getha wanjie gå thamaka nä getha wanjie kurul na thamaki rä mathamakaga na words kä rä a mararia gä koragwo na hinya må no so å kamenya rä u kanua gakwa kena power kä rä a gothe ndä ragwä ta nä kä ra manifest å ndå wothe ndä raria nä ra manifest koguo å kemenya ndä å sonship ni identity no kingship ni assignment na ni government agenda ya ngai endaga express dominion na express government yake ti tuke son ukire hau you need to grow from sonship to kingship ru ne ndenda kumenya ki ru ne rio ndikire kwandika rucini wow titiko te by the end ndari deliverance deliverance ni in fact next month ndiko rimite deliverance na ria warfare ndiko rimite na ria foundation ore mithingi igiaga andu ona ru ni ririku toru na rio ni ifuku ria bata muno mithingi ni giete kristiano muno ona maria honoku ikamatindika na matiramenya
tafadhali niwega tafadhali God's own understand haina mafuku meri God's own ndio aragweta gutando ne we aragweta area ya priesthood na kiria kuhoya ta kiria umehena meri hena area ku understand kingship na sonship ndio nifuko tofauti no here ngidabire kwandika mbere na nire kuma actually maybe in 2 weeks time ndio ko likiuma data garia crown na altar ku understand uri ofati ku operate priest na rĩrĩa ũbatiĩ kũoperate king nĩrĩo ũbatiĩ kũrĩra ũkĩhoya na rĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩra ũkĩhoya tondũ he hĩndĩ bũrũri ũtabatiĩ kũrĩra tiga ũbatiĩ kũrĩra hingo ciothe ũrahoya kwanja ingĩkorwo ũkĩrĩra hingo ciothe nĩ ngũgũkĩria kone tafadhali he level we ũraoperate priest hĩndĩ ũrarĩra move level ĩyo koguo he hĩndĩ ũbatiĩ kũrĩra ũkĩhoya no hĩndĩ ũtabatiĩ kũrĩra so tafadhali andũ arĩa tũrĩraga tondũ nĩngĩkĩrĩraga tiga kũrĩraga hingo ciothe menyaga nĩrĩ ũbatiĩ kũrĩra na nĩrĩ ũbatiĩ kũrĩra nĩrĩ ũbatiĩ kwĩra mwathani eke ũndũ na nĩrĩ ũtabatiĩ kwĩra mwathani agwĩkĩre ũndũ ũbatiĩ gwĩka ũndũ nĩrĩ ũbatiĩ kwĩra mwathani ndĩrabatara hĩndĩ ndĩrahoya supplication prayer rĩ batiĩ kũhoya atĩa hĩndĩ ndĩraoperate na authority ya mũthamaki rĩ batiĩ gwĩka atĩa so most of us tũtirĩ tũwe enjoy karumu gaka ga ũthamaki tũtũrĩte thĩinĩ wa ũthĩnjĩri anakio ginya ngoma iratuikarira nikio ginya ki na nduriro ngiro kuta stronghold kana foundation yo twekiritwo gucenjia kwira andu riu na moyo nitakwira andu twiritwo githi mbere ya Ngai abohere nigetha witware mbere ya Ngai witware mbere ya Ngai na guthathaia Ngai witware mbere ya Ngai nondo wa kuhera witware so urauma ko baruthi ita ndore gukore tora mbere ya Ngai na moro wothe umete ku ugago gogo no wega mundu akimenye taranda yake nä batiä kå mumä rä ria kå ndå kä heo gä aku nä gä batiä gå teithia ti å tå re na kä ndå kä å ä baithä nä å ru må no tondå gå tirä må ndå ratå thikä ria hahote na kä heo gå tirä må ndå tarä kä heo he må thuri rä rä ndaiguire kä rä wira handå ä atä Ngai aramå gå rä irie kä heo na mä aka 70 nä kä arainire nyite na nä njå må tianaga kå igua mawira ta macio mana korwo marutä two må no ndikwenda kå ria haha rä no njå rie we ha atä rä rä nä å ä kä heo gä aku okorwo nä å kä å ä rä nä gä gå teithagia tondå niä ndakwä ra atä rä barå thi kä rä a kä anintroducire nä kä heo ure njititwo nä ũrakora na maroho nä ũradisa na maroho bũrũri nĩ ũndũ ũngĩhĩngĩca na maroho nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ gũtirĩ maroho itadirĩte namo andũ magĩũka kũrihoro maroho gũtirĩ maroho utadirĩte namo gũtirĩ satanist utadirĩte nake koguo mũndũ akĩrĩho kanitha-inĩ kana ngoma irĩkũ ĩramũgia ũmũraraga ũguo ũgatigana nake andũ ũrĩa tũhoire kũgwa ibaba barũthi matingĩtarĩka na ndirĩ ndona ona mũtũhoire akarega akaga kũhona wakwa gĩbaba ndirĩ ndona arĩa othe manarehwo magwaga ibaba ndirĩ ndona othe nyonete Ngai akĩmahonia kwĩyo mahonaga instantly kwĩyo mahonaga after 1 week kwĩyo mahonaga after 1 month but the fact is all the nĩ mahonaga so nĩkĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo nĩguo ndarathĩirwo rĩu Ngai akũhũthĩra ho koguo kĩheo kĩu rĩ nĩkĩo in fact kĩrĩa gĩtũmĩte andũ moke gũtũrorera haha rĩ nĩ tondũ we na kĩheo gĩaku na nĩ hena kĩheo kĩrĩa gĩaku kĩraruta wĩra so nĩ iheo citũ iria irorerwo nĩ ma nĩ iheo so koguo rĩ we kĩheo gĩaku rĩ nĩ ũkĩũĩ thĩinĩ okorwo nĩ ũkĩũĩ rĩ nĩ gĩgũteithĩtie okorwo gĩtigũteithĩtie rĩ kĩagĩte gũteithia nĩkĩ toko caitani kĩheo kĩu rĩ nĩkĩo humbĩraga toko ndendaga ũkĩmenya no gĩkũrane toko kĩu nĩkĩo kĩngĩteithĩtie kwanyu tondũ nĩoĩ wakĩmenya nĩ ũgũthiĩ kũraya ĩni ndĩroria atĩrĩrĩ ũrĩa tũĩ Danieli ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa Danieli wa Biblia rĩ kana tũĩ Danieli nĩkĩ ona tiga Danieli Joseph tũĩ rĩ Joseph rĩ koĩkaine nĩkĩ nĩ kĩheo gĩake ataũraga iroto ndathire mbere ya mũthamaki nĩ tondũ wa mathomo athire hau nĩ tondũ wa kĩheo gĩake ũtoa iroto that's the point so koguo na gĩgũtũma athiĩ level ya igũrũ koguo nĩ wega kwandasana kũmenya atĩrĩrĩ ndĩ na kĩheo nĩ ndĩkĩũĩ ogo nĩ ndĩkĩũĩ rĩ nĩ ndĩkĩrutithagia wĩra tondũ ndĩrĩ mũndũ nĩ ũru mũno kwa mũnabii na kwanyu mwanagio nĩ maũndũ na watuagwo mũnabii nĩgetha ũteithie kwanyu we mũnabii nĩgetha ũmenyage kũu nĩ ũru mũno gũkorwo we wĩtĩtwo atĩ wĩna word of knowledge na ndũramĩhũthĩra gũkorwo kwanyu we nĩwe ũbatiĩ kũhũthĩra kĩheo gĩaku ũkũrĩ andũ anyu ĩni no ndũkĩũĩ
Ndukioi. Ona ni uthiaga okerwo we no ugateithia kwanyu. Ya, ona githimuragiria atia. We no we. Ani kuongeriri. Yes. Bathe ongero gwari. Ni batie kuyuria ndo cimakwiraga atia. Yes. O family, mwana othe uciarĩtwo family aciaragwo na uniqueness. Number one, ĩrĩa gũteithia family ĩyo na ĩteithia andũ angĩ. Yes. Kenjokere rĩngĩ, ũrĩa gũteithia family ĩyo na ĩteithia andũ angĩ. Nĩkĩo nginya Ibrahim rĩ, airwo nĩ kũrathimwo nĩ Ngai. Na ũcirĩ wake nĩ ũrathime, na kĩrote rĩ agatuĩka kĩrathimo. Ona ndiarwa ciake ciothe nĩ igatuĩka kĩrathimo. Koguo kĩrĩa akuĩte rĩ, gĩgateithia gwake na nanja. So borithi ũkorwo ũkuĩte kĩndũ gĩa gũteithia kwanyu na gũteithia na nanja. No ruthina ni atiri ni uru muno mundu athikwo. Yes. Ndanateithia nanja, ndanateithia kwao. Wathie gucokia ciuria iguru atia Kiheo Giaku warutithie wira atia. Na me akwendu magakinya iguru morie taranda yaku waneyo ri kawathikire. Ni mundu rahiro taranda yake ndika. Mathoma vacio. Oi. Mathoma uhoro wa taranda no matirinagira nacio. Oi. Kwendu makorio taranda yaku to no ahirwo ri. Ungiaka makini mundu uria waneirwe uria wathikire no ucio ramakona yake ni tathikite Rukire ni atiri to no ahirwo taranda yo ri na ubati umionjorithie ri no wonjorithitie tanu ikone heto Kiheo gia kuhonania ri na he mundu urakuire na no ubati kumuhoera nigetha ndagakue ri no me no wehirie muno tando riri we no ubati kumuhoera nigetha ndagakue no ni akua na nduna muhoera. That's the point. No ufati guko wigite biashara nigetha wandike mundu fulani. Mundu ucio aragiika. Yes. Acokire gicagi. Yes. Ni tando waku. Ni tando waku. Tanu tatu andu aria baruthi thaa ici uteithitie ko nduri ho. Ko ndurahuthira Kiheo Giaku wega ri. Kendige kuhuthira Kiheo nyambe thigire taranda. To ndahuthira Kiheo ni kuhingica andu. Bao tukanirwo. Toro Kiheo ri kihone gift. Ni gift. Na gift henagwo ni Holy Spirit. Yes. No taranda ri mundu aciaragwo nayo. Okay. Koguo taranda ni ya mundu wothe kana wi muhonoku kana nduri muhonoku. Kana wi muhonoku kana nduri muhonoku wi na taranda. Taru wini ni taranda ti Kiheo. Okay. Gucora ni taranda ti Kiheo. Iheo ni iheo iria cia Roho Mutheru wa Ngai. Yes. Iria heanaga isturuga ni hetwo kurathaga gift of the prophecy, word of knowledge, word of wisdom icio riu. No hena taranda. Okay. Taranda ni built uciaragwo nacio talent. Uciaragwo nacio kuma wi munini. Nikiona he kana koi gwika undu. He kana koi mathabu muno. Kona he kana gatengeraga muno. He kana kahuri mubira. Icio ni taranda. No gift ri ni iria Roho Mutheru wa Ngai akuheaga wahonoka ri roho ka thiini ri agakuhe heo cia kiroho. Nigetha heo icio ri guteithia no heo motivational, no heo ministerial, na no heo manifestational. Okay. To ni mithemba igana itatu. Lu no heo no kaneno na ke Jesu Kristo no we ugikirutithia ha to no heo Kiheo kiu baruthi no ndubati ukirutithia wira kanitha-ini. Okay. Kiu ni gia thibitari. Nikiona kwa andu thaa ici matire kanitha no mathia kuhunjiria andu mathibitari. No ngimuriga kanitha ndangeiga ta ndetitwo kuhunjagiria ki etitwo ni ukijira thi kuria thibitari ndire ngihunjia ku ni ngeragia ngaremo no ndina arata ya pio yani ona marigagwo niki ati twaga guthii ku no makariganwo Kiheo gike waheo ri Ngai no ocaguraga haria gikuruta wira ona ukiri andu ukora matire kanitha no matura kuria tauni mahunjagiria andu ukabukora hau akaivzeika ni arahunjagia andu jivaji ni kora hunjagia andu ndakaiga kanitha na ndale nginya kamero ndanageria kuhunjita kamero we Ngai ona kirigo gore Jesu hunjagiria andu 5,000 tari kamero no menya haha ni hekia matotonaga na kiu kiari kia makinene muno andu acio makinyagirwo te ne ndumiriri ha na handu haingiragira o Ngai arume 5,000 atatarite atumia na ciana na ni amahunjagiria ara maiguaga atia na ndari kamero acio atahuru paka na jivaji ri ukimugua we handu haraihu muno ono ao kuhunjia kinya we fara thitima ciuraga kanitha-ini mugambo ndugikinya ha gatagati nduria muini athiete kuina ndikimaikora he yongeni rekene njoka ni mukunjita
Taranda. Yes. Wow. Kende hebiru mwone getha tukigire thiini wa na nijua na ndona ngine batuika challenge tu muno ni undu ne horo ucio wa taranda. Yes. Na ngine batuika challenge tu muno. Mundu wa rwimbo inite kuiga taranda yo ne kana waheire kagitagire. Okay. When we tawa na umi Karanja. Yeah. Magithikiri baru nime ku understand kire turari horo wake. No kwa huthirite kiugo Kiheo. Akora wake maanisha taranda. Yes. But by the way, no ega tumenya atiri provided point ni akinya muci. Yes. No ti thu tungiheo tugota woka ni taranda na Kiheo. Provided we no understand ni kikira message ire ugatia. That's it. Yeah. Good. Tafadhali na rogo mariro ni Express Terrazzo and Tile Center na derario uguo ni tondu ni joy tokorwo hana ni uraka wina muci uraka no korwo hihi ni ukinyite ha gwikirirwo fittings kana kindu gigwitwo ni hindu wi finishing ndirabatara wikirirwo tiles ni wabatara wikirirwo cioro ndirabatara wikirirwo taps cabinets idota showers ni hindi ukinyite ha gwikirirwo indo icio na onano korwo ringi ni hindi urekirirwo terrazzo probably floor ini ciaku apart from gwikirirwo tiles kuria flat roof iguru stairs na compound ini ni urenda gwikirirwo terrazzo na ithui hau niho turokira Express Terrazzo and Tile Center ucio niguo wira uria mohigiriire makiria na koguo gutira makania site yaku iri Murang'a kana Nyeri kana Naivasha kana Embu kana Turukana kana kuria Kilifi gutire handu Express Terrazzo and Tile Center matatonyete na mataingirite ginya kuria Githumo gutigirira ni mahota guthondeka nyumba yaku hindi no irarikirira nigetha mamihe final touch ya gutigirira ati ni onekane hana nyumba thikira tiles iciekirwo terrazzo yekirwo indo icio ciokaga kuria he final touch ugithie bathroom yaku tiles ici ciekiragwo guku thi ciekiragwo guku wall-ini kana ruthingo-ini showers indo ta cioro cabinet iria cigwikirwo kou and all other accessories indo icio ciothe ni guthiĩ cikore kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center na koguo ni ngugutuma ku harĩa Eastern Bypass iria ya Kamakis nigetha uthie waranĩrie nao ni ngukuhe namba ya thimu tokorwo hihi wi nja wa bũrũri na no wende gukorwo ũkĩaranĩria nao oya namba ĩno nigetha ũmarĩrie kũhetũkĩra 0798 333 000 0798 333 000 ũngĩkĩgĩa na namba ĩyo no ũmarĩrie thaa ici na nigetha ũmũheane measurements ona ũngĩmera mathiĩ magũthimĩre nĩ megũtũma bundi moe measurements na macoke magũthondekere quotation wĩra waku ũrutwo kahora ona ũtarĩ kuo na mabundi maitũ makĩrĩ ho na nĩ maragĩtigĩrĩra atĩ wĩra ũcio nĩ marahota kũruta ũrĩa kwagĩrĩire koguo nĩ ngwenda ũmahũrĩre thimũ mete thaa ici 0798 333 000 nigetha mũbangane ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Juja hena mũndũ ũrendia kea Juja gĩthĩinĩ wa mũgũnda ũirigĩirwo mĩgũnda ĩno tugaga nĩ gated nĩmĩte gated community no andũ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gwaka nĩ broti ya 50 by 100 nĩ kũndũ gwaka mũciĩ waku mũthaka ũrigania na jirani arĩa mathiĩte na mbere na gwaka na project hiyo party nene ĩgũrĩtwo nĩ andũ a diaspora koguo nĩ hĩndĩ kũrakwo kwĩna mĩciĩ more than 5 ya andũ arĩa magiakĩte na angĩ maracaiti irathiĩ na mbere na nĩ handũ hakuhĩ muno na super highway turudirario horo wa handũ less than 15 minutes from super highway gukinya site-ini no kuma harĩa rami ĩrĩ gũthiĩ super highway nĩ ndagĩka 10 kuma hau rami-inĩ kũingĩra mũgũnda-inĩ is around 1.2 kilometer so it's approximate tondu tiga barabara higa gathondeketwo around 5 minutes as well ni handu ngĩaka mũciĩ waku handu hega na hakina tĩri mwega koguo ni ufatairio ni handu broti ya 50 by 100 ranging at 2 million no ni slightly negotiable ni kwaria na ni kwetukira 0798 008 008 0798 008 008 na nigetha wegwatire broti yo iri handu hega muno gwekwo ni handu hega ni handu ngigirira mwako waku tondu jirani na magiakite mĩciĩ teyo thitima na maĩ ti thĩna tũno kũgucia ciĩ in the neighborhood na koguo eko ni urenda kũndũ Juja kũndũ gũkuhĩ na super highway handu ngĩaka mũciĩ waku na ũiganĩre then arĩa nanie nigetha ngĩgũbange tũcokererie mwena ũrĩa ũngĩ nigetha tũthiĩ na mbere. Yes, fraud ni ngĩkĩrĩ haha nego ũmũthĩ twenda nigetha at least to charge andũ. Yes, nigetha ma charge wori makinyire fo wengi nego Paulo andikire Timothy akimwira Timothy
tiga kuhuthiriria kiheo kiria wamukirire hinde waigirirwo moko ni athuri a kanitha tando Paulo ni onaga Timothy na kiheo no ni akihuthiririe na Paulo itanambiririe ni gotha nyanjie na vasi ino ya fata muno ndenda kwamba guthoma thini wa Efeso ngwenda tu thoma thini wa Efeso 4 Efeso 4 ya fata muno wa Efeso 4 muhari wa 5 Efeso 4 muhari wa 5 Efeso 4 muhari wa 5 Rigatiriri nake mwathani no umwe naguo witikio o umwe nakuo kubatithio o kumwe nake Ngai no umwe niwe ithe wa andu othe urio kirite andu othe na akaiyura guothe ona agatura thiini wa andu othe no riri o mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai kuringana na uria agereirwo kiheo ni Kristo. So o mundu ena wega wa Ngai kuringana na kiheo kiria nakio. So o kiheo ki grace yakio. O mundu ti pastor marike. Ti atangathi marike. Ni o mundu ena wega wa Ngai kuringana na kiheo kiria hetwo. So o gift ni ri grace. Na nikiona ukora mundu ndasuragoraga gikondu fulani tando gift yo nayo ri ena grace tathoma vasio ni gethoma ke one niki kiratuma twikire horo iheo haha ni undu wa uguo kugitwa atiriri hau rau niho hakuite horo hindi iria batire iguru Jesu Kristo ni hindi ya batire iguru ni etaheire itaha akiabatari ndabatire tari kindu athire na itaha na akihe andu iheo no Jesu hindi ria kuire ri aikoroka kuria kwa ngoma ri aumire na itaha nende meru kiu no kirituhire andu haria tuitaha ri no mene ki arauga andu aria ma andu ta Ibrahim ri makuite Jesu tukuite mutharabaini ri gutiri mundu athiite iguru othe mathiite na ndutanite horo cio muno haha athiite paradise tando paradise hindi yo ri ndiari iguru koguo athire kundu kuria othe akimoya tando gutiri mundu ungionire Ngai wihio tareheirwo koguo Jesu arehera wihia na undu agikuo giake ri akiriuko iria andu acio the na nikio marika mugite mbirira ri cia andu aria mari athingu niko hikuka cia hikukire koguo amoire akiambata nao koguo hindi niguo Ibrahimu hindi niguo Inoko na Elijah na andu aria athingu akerekano kiria gikuru aria metiketie Jesu ni agoka niguo athire nao muci wa matuini haya no nathi koguo ni athie nao no ru goko ri acokire keheana indo ingi agitiga iheo gift koguo Jesu ario kari kiria heanire ni iheo atigire gift no tugire tiri faruthi tugire na ntogoka haha hena iheo na hena taranda na tondera horo iheo ri no wega tu mundu wothe nyite itanathie haha na mbere ri itanamba kwaria mundu ma iheo ri no wega mundu wothe onyite kiria ndiraria tatareke tuthi faruthi ni ifuko ria Korintho wa mbere 12 muharu wa 1 Korintho wa mbere 12 muhari wa 1 aya kende na beheane foundation njega nigetha mundu wothe nathikiriria ni akunyita uria ndirauga na riu ario ithe witu ri ha uhoro wa maundu maria magiagwa namo makiroho ri no sawa sasa kina thina katorore no wengi Ngai arogo uyu ndio amene gwetete wega Ngai arogo Ngai arote iguri maundu mothe ndina rutore turenda ndina utore turenda tuthie hari no wengi yes Korintho wa mbere 12 verse 1 yes na riri sorry ario na aria ithe witu yes ha uhoro wa iheo cia kiroho ri hau ni njageo ni njagao ari na aria ithe witu o ni Paulo aramera tiriri uhoro wa iheo cia kiroho ri akamera atia uhoro iheo cia kiroho ri uhoro wa iheo cia kiroho ri yes ndikwenda muikare murigitwo niguo that's it
ndikwenda mũrigwo nĩ ũhoro iheo cia kĩroho na andũ aingĩ barothi nĩ marigĩtwo nĩ ũhoro iheo cia kĩroho na bũrũri ũhoro iheo cia kĩroho rĩ ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro waguo na ndaramerogwo nĩkĩ tondũ nĩamenya he handũ ikũmateithia he handũ ikũmakinyũkithia no nĩ marigĩtwo nĩ ũhoro iheo so akĩona matarĩri ũhoro iheo to matirataũkwo na ũngĩona maũndũ in fact he hĩndĩ ndĩrahutirie handũ rĩu atĩrĩrĩ he maũndũ matano Jesu kiugo kĩrĩ kĩhũthĩkĩte mũtikarigwo nĩ ũhoro wamo rĩ nĩ mwatuĩke ignorant mũtikaiginoe iheo cia kĩroho hena maũndũ matano Ngai akĩaria augĩte tũtikaiginoe kĩndũ kĩa mbere nĩ iheo cia kĩroho akauga iheo cia kĩroho mũtigaikare mũtekũmenya ũhoro wacio mũtikaiginoe number 2 nĩ njĩra cia Saitani na kende foundation njega barothi ta thoma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 2:11 Korintho wa kerĩ 2:11 unyite wega muno haha na iko ndetete muthuri mwite tondu nake na kiheo tondu tumuteithie ona konda na kiheo na taranda no egukinyirirwo 11 niguo Saitani ndakae gutuhota niguo Saitani ndakae gutuhota nigukorwo tutirigĩtwo nĩ mawara make tutirigĩtwo kuyo kukurigwo ri kia githu kiuthe ni ignorant tutirigĩtwo koguo nĩ wega barothi ukamenya mawara ma Saitani tandå ngä akomenya mawara marĩa ahũthagĩra rĩ ũikare wĩrigĩtwo rĩ na ndũramamenya rĩ nĩ egũgũtĩkĩra advantage na hau nĩ honaga andũ makiuga atĩ ndikenda kũmenya atĩ kana kwĩna maroho marahinyĩrĩria no wega kũmenya njemo cia Saitani Paulo tacokera maciĩ rĩngĩ ũrĩa Paulo arauga ndetĩkĩyo yaku hena gĩthũngũ na gĩthweri barothi kana nĩ akĩrĩa tu atĩ gĩthũngũ na gĩthweri na Gĩkũyũ okay ndine ya githungu kikando Tom andũ nĩ mathomire baro andũ nĩ mathomire andũ nĩ athomu tuthome kinya yo nĩ ndi athomu andũ nĩ mathomire acha tusome hata hii nĩ hega kĩrĩ hega Hoiga ni second 2 Corinthians chapter number 2 verse number 11 Second Corinthians chapter number 2 verse 11 lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. That's it. Ndũkahũthĩrĩrie tũmethodi tũcira tũrĩa aragerera rĩ ndũgatwaciu Saitani no agera gacira thũkie mũthuri waku na thũkie biacara na thũkie ciana no we tũcira tũure waciu ĩno no thakame itĩtwo ha mũrango-inĩ na Ngai ndone thakame ĩyo nĩgetha hoe ũmena hena kĩgongona kĩrekaga atĩ auga nĩ ndũngĩ twetwo tũtikaigino tũtikahũthĩrĩrie tũtigaikare tũtoĩ njemo iria Saitani ahũthagĩra na nĩkĩo mahinda maingĩ barothi nĩ tũrutanaga kiugo haha no tũgoka tũkarutana njemo Saitani arahũthĩra nĩgetha andũ mamenye he njemo Saitani ahũthagĩra no wega ndũkaiginoe njemo ta icio so ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ Bible yugĩte ndũkaiginoe na ndũikare toĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ iheo cia kĩroho ũndũ wa kerĩ nĩ njemo cia mũcukani ũndũ wa gatatũ no bata mũno nĩ ndũgaikare toĩ gũcoka kwa Mwathani ũcio nĩ ũndũ wĩrĩtwo naguo tathoma thĩinĩ wa Thessalonica wa mbere 13 kende foundation tandũ nĩ wega mũndũ marĩa Mwathani ugĩte ndũkaiginoe ũkĩigino Thessalonica wa mbere 4:13 13 no rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ tũtikwenda mũikarage mũtoĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete na igua tũtikwenda mũikare mũtoĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete ũhoro wa andũ arĩa makomete kana mũigue kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kwa mĩrega mũtigatuĩke ignorant tandũ andũ aya makomete so aenda kũmata ataragĩria ũhoro wa rapture andũ matikaciumu ũhoro ũcio ũndũ ũcio ũngĩ maandĩko maugĩte ndũgaikare toĩ rĩ nĩ Ngai ndarĩkĩtie na Israel na nĩ twĩciragia Ngai nĩ arĩkirie Aroma 11:25 atĩ kanitha nĩ Israel kanitha ti Israel hena Israel na kanitha nĩ mix ya Gentile na Israel ti Israel Aroma 11:25 Kenyambe njige mũthingi mwega nĩgetha harĩa ũrahũthagĩre ndũkahũthĩre Aroma 11 mũharu wa 25 eko iga atĩrĩrĩ
Ario na ithe witu. Ari na ithe witu. Ikwenda muikare murigetwo ni uhoro uyu wa hitho. Ndikane nugo agendagira akauga mutigikare mutakomenya maundu maya. He no horo wa hitho renda mamenye. Mutigikare mutao uhoro uyu. Niki? Nigetha mutikae kwiyona ta muri ogi. Hitho ni ati. Hitho ni no. Andu amwe Israeli. Andu amwe Israeli. Ni anyite ni kumia ngoro. Ni anyite ni kumia ngoro. O nginya riria muigana wa andu nduriri ukahinga. O nginya hindi riria muigana wa nduriri Gentiles ithui. He andu aria ngeiruga aya maigana kuhonoka. Ni uguonera tigana andu nduriri. Ngathie ngore andu Israeli. Kugu aruga atiriri uhoro ucio ndwikare ta oi Ngai ndarikitie na Israeli hena mbere atuite ya andu Gentiles ni ithuĩ tire Israel tu Gentiles andu nduriri makinya na mbere ndirenda ri ngore Israel ringi kugu Ngai ndarikitie na Israeli andu hau mutigikana mutoi tutareke njuri ndina kiuria ogiuma guku thio tuike citizen wa Israel ri yes are you among andu amarerwa Israel wathio watuika koguo ni gutuika watuika koguo nduciaritwo kuu rothigerie kiura gicokia tandu menya kiregera to Ngai we Israel ni Ngai na covenant na Israel Ngai na covenant na ithui Ngai amikire covenant nao na Ibrahimu get na gikiuga thiini wa Ibrahimu ri ni gwakauma maundu ma mothe acoka ki make covenant na Israel na gicoka kiari kuhuthira anabii yake in fact newe ginya marika mugete thaisi taugire kiria Ngai riri Israeli monyitete on 10% na Ngai wa mana no ginya kamanengera na nikio thiini wa millennium time ri marika mugete mugondore no kagayo ringi the promise land ne kagayo ringi nigetha Israeli mande mugondore we wao na nikio githoma thiini of Ezekiel chapter number 48 orona mugondo kegayo ringi na nduri ragayo so gugu hena maundu maritio magoka ukinyanira ma Israel tando kiria Ngai reto no ginya katia gugu aya Israeli ri omuthi matietikitie Jesu they don't believe in Jesus but umenye ko hende magetikia Jesu na niri ntugana hende mufinga Kristo agoka tando Ngai ne kama tumene the two witnesses ale makona spirit of Elijah na Moses mahujie nigetha mama igwe na 144 those are the evangelists ne makama hujiria nigetha metikie na nikio tuga nikio matigetikira kwandikwo namba tando kanitha woyo ri Roho Mutheru wa Ngai akaharukirio Israel nigetha nao mataukwo na mamenya maundu mariku so koguo ungithi ha borothi umuthi ati utuke citizen wa kundu kuria ndwicire tiga vasiga kana yo qualify muthoro waku ona ko hikite kuo mwana uri ungiciarwo nicio wahika kuo mwana gucio ni mwega muno tando mundu ahika kuo ri ni atoro ni araire horo wa Jesu ndugu no yatatwaraga Israel ri ni twai na debate nake na kou tutwara tumikire twake twa maundu ri ndaina thina ukona atumia atatu riu wathikiriria ri ndetikitie muno matetikitie maundu mamake mena maundu ma Judaism tradition wao no matietikitie horo wa Jesu Kristo na nikio Jesu giretiriri okire ni tandu andu bake mwene no andu bake makimurega no ni magetikio ngigoka na ritwa riake Antichrist ko Antichrist kana makaba kumwitikia no macoka miaka 3 na nuthu ya mbere no ni 3 na nuthu ni makamurega na ni ho makathi kuhithwo ntatwa ri ha Petra video no umione haha kuri makahithwo kuri Petra na ndateria maundu macio mothe ko ni kona ritiriri Israel Ngai ndarikiti nao tigana debate cio online ataru kanitha ni kanitha tio Israel Paulo akiandika haha ri arauga Israel na andu nduriri na kiwa Israel amaanishaga Israel Paulo ni atari hari aragweta kanitha ri ni aragweta kanitha ni tandoro muga ati kiufuria kugurirwo kigwetwo saints ati ni ithuĩ tuthiete tutire hau saints ira maragwetwo in the book of Revelation ti church acha ni Israel ithuĩ turi athiu so handu hau borothi ri andu matigaikare matoi niguo mariko marauga nikio ni ibuku ria Danieli na ibuku ria Revelation yes ni mabuku mari mandukanagia muno wa ungithoma agagutaurirwo wega ni ugutukanirwo borothi cio imwe turi ka ri ni turi taure ibuku ria kuguririo tugufata turi ka so no me njikite so life ngatari ibuku ria kuguririo riothe ona renda ni riothe yes macio mafunde thoko mafatara ni mafata ni fikana haria ndorete ri ni kwandika ibuku ria kuguririo riri taure
nire gubatara tondu mabuku macio ni makona language coded. Yes. Ungiaga gukorwo wi muge kiroho wega no wage kuri understand. By the way tondu kungi ni cioneki. Yes. Kungi ni undu utari urahinga no we nduranyita ni undu utari urahinga kundu kungi we nduratoko ni uri Johana monagio cioneki we riu bro thiko naguo ndonge wa mwisho ndauga ni maundu matano Ngai ugite ndukaigino no taukwo nimo maraturanĩirwo na iheo na tubati kumamenya wega muno thiini wa Roma 10:3 Roma 10:3 Roma 10:3 tufarodhi ukarigania referendi horo wa taito ya Israel. Haya, Roma 10:3. Yes. Rigatiriri. Na tondu matiga na kumenya uthingu uria umaga kuri Ngai. Matiga na kumenya uthingu uria umaga na kuri Ngai. No ni kugeria mageririe kwihandira uthingu wa wene ri. Matiga na kwenyihiria uthingu wa Ngai. Tondu matiga na kumenya ni maiginoire matiga na kumenya. So ukiona handu urero menye ni uru muno. So ondo cio ngi ni ubate kumenya uthingu wa Ngai na uthingu uria wa Ngai. Frothi ndwekaga nigetha we mwenyewe utuike muthingu. Umenya uthingu ni kuneoneagwo ti gwika wikaga ni kuneoneagwo. So ungitura wethaga uthingu we ni raigino tondu ndukawona ndungihota uthingu ni kuneoneagwo waneo waingira thiini ukanjuka maundu ma uthingu. So fana niko marika mugite mathayo thamba kwa Ngai na uthingu wake. Uthingu ni kumathagwo nigetha wamukire wamukira ugatuika muthingu. So ndutuikaga muthingu ni tondu no uga ndi muthingu ni kwa mukoneoneagwo wane ugatuika muthingu. Gutiko makania past yako ni kuneoneagwo. So no nginya ndo utaukwo wega muno na nikio Bible ni ataria maundu matano utafatie kuigino no ndo wa mbere tondu tutikite kwa maundu ma mangi manari ni turi kwa mangi mana gucuthiriria tondu ni mabata muno. Ungiona maundu matano maburu ndoka igino na borothi gucuthia ma matano ni mamaigino wagwa muno. Taru nire wigua Kiheo cia kiroho igitaririo. In fact bari iria tuna cio thaici ginya makanitha-ini keri tondu iheo cia kiroho. In fact ona bitikere ginya online goko Facebook na YouTube ri akiheo cia kiroho kuhuthirwo uru. Barere nene ginya kiri iheo cia kiroho tondu nie ndirahuthirwo ni Ngai o ndirahuthirwo ni Ngai nie ndiraigua Ngai goko mundu wothe o ni araigua Ngai taruo mundu thaici goko Facebook mundu wothe akiri munabii guti mundu tarathaga no iheo de no niguo wikuo thaici no ginya tumenya atiriri ni ati atungitaukirwo ni maundu maya Frothi Ngai akire akiumba mundu ri kana mundu wothe we haha ri mundu wothe thikiriria ri there are 5 dimensions oria Ngai arutaga wira kwi mundu wothe believer. If you are a believer there are 5 dimensions of God's works in a believer. Dimension is ithano Ngai arutaga wira nacio thiini waku no fatie ithano cimenye tondu gia kumenya he handu ita mukristiano utagakinya na nikokora he mukristiano we haha ndakuraga o uri ari no guo kaundu karia kamuhe Frothi ni uru muno kaundu karia gakuhingage miaka 5 gakuhingage tusabanie nawe mwaka uyu turaingira uyugi gakuhingage oko isi durakura ni ufati kwa utuguru tondu tungi twakuhingaga hindi ire ngi ni ufati twatuga nawe uko nae na Cephas ndarahingo ni kaundu nene kamuhingaga ni utuguruire kaundu gaka itandu mwana ndangitura kaundu ni fulani no onaga mwana ucio ni katia. So kindu kia mbere Frothi na dimension ya mbere Ngai ateithagia believer arutaga wira thiini wa believer it is through natural talent. Through natural talent. Yes. Through natural talent. Tusiitaga creative endowment. Yeah, ni creative endowment. Yeah. Ngai agakuhe for example, Ngai agutua muini. Woini ni ke? Woini ti Kiheo, woini ni tarada. Woini ni tarada. Yes. Okay. Music. Art. Na taru tageria o create content na ndo amekaga tumithako wona we ukumirwo muno tadu kwi andu mahetwo taradeo thiini wa atiori they are very well sure. They are good at that area niki tadu mena ki mahetwo grace thiini wa mwena ucio na turacieta ate ni natural talents. Kogo mundu aciaragwo nacio tugaga natural talent ni ability Ngai aheanaga kuma ubi wa mundu wombori ugoka nacio kogo ti kwamukira wa mukagira uciaragwo nayo. Na most of the time ukoraga iciri ni inheritagwo they inherited na they developagwo through training ni developaga
talent ni ume developaga nikio no ko na talent no ndo me developire ndiguteithagia ici tora example ya taranda ri ni mundu ni biashara kono mundu taranda ya biashara kiara kia biashara ni taranda biashara ni ona ni igua makiuga yes die biashara jigaga gupiki yes ona ni jigete nyige gatigera andu gathiga higure ngi kiwa andu mekeria ki kwi taranda ngi ya writing taru kwandika mafuku ni taranda. Yeah, of course, yes. Taranda we mundu gukugeria kwandika urigo kwandika atia kwandika rimu arandikuhira mundu arandika mafuku twendi na wiki mwe taranda athletics mahenya mau tukiu ki ni taranda waki nona waki kwi andu metitwo mari aki mena taranda ya waki wa nyumba ati mundu ucio turu kwi andu mathomeire piu waki na he mundu ungiona mama ona ndathomete gukira uria no mwakire wake ne mwa ukira uthite tando ni kuri na no wega huti haha farothi tando no wega andu maki understand tathomena thini of kuri Exodus that one muhari wemwe that one muhari wemwe yes icio ciothe nä ngerekano ndaheana tu cia taranda ndina gwicio no cio tue nä example ndaheana nä example ndaheana nake Jehova akira Musa atiriri tarora wone nä thurite Bezaleli mũrũ wa Uri uria mũriũ wa Huri wa mũhĩrĩga wa Juda na nä ndä må iyå na roho wa Ngai ngamå iyå na roho wa Ngai na ũgĩ na ngamå iyå nginya na ũgĩ na ũhoti no menyo mawĩra-inĩ ma mĩthemba yothe ya moko nona koguo ahetwo ũhoti no menyo mawĩra-inĩ ma mĩthemba yothe ya waki wow ko mwaki to yange gwakira na wete ongi no uri uri ndiragire gwita uri niki tando ona ne hakuhe wete uri ariki waku ni tando he mwakire moko ma mundu mayuri hoti so kwe andu talented na wira ucio na nikio na he mundu gucoragira naturally by the taru andu agucora ri kwe andu mathomagira gucora no kwe andu naturally mako maria sorry true ati agitu gucora ha faruthi gucora kuruta uri ohana niki tando naturally ena taranda yo ni Ngai ukuhete ni Ngai arutaga wira through taranda icio na taranda icio farothire Ngai akuhete nigethe guteithie taru tu wendire gutuika mutangathi true no na mutu mutangathi onoko no athire guthomera wathire guthomera tondu wari thiini tondu ndawendire ndio munini ndingathire guthomera ko ndiendaga gukire andu toi mathomeire ni toi andu mathomeire no tondu matire naguo ri maruta biashara ingi no ndira thomeirio memerekia karigwa atiriri uya thomeirio memerekia na niki no ahingicirwo kana memeretie kanitha-ini wake kana kora rumiri andu taru ngire mundu twathomaga nake akiamba agithomera memerekia ndarikirie kira baba wacha agika beauty akira baba wacha agirikiria na IT that's it na uri ocigire bado ciothe ni baba wa muthurira ko fraude kindu kia mbere Ngai rutaga wira nakio thiini wa mundu wothe ni kuhuthira taranda Ngai no ahuthire taranda yo we nayo na gukinyukithie level wengi Ngai no ahuthire taranda yo we nayo no tonge Ngai no ahuthire taranda yo we nayo na witikirike ni andu Ngai no ahuthire taranda yo so ni wega wamenya taranda yaku ndukamehuthirerie wamenya njitiirwo mwena uyu ndusturaguraga ndungisturagwo taranda-ini yaku njokere ringi ndungisturagwo taranda-ini yaku njokere ringi ndungisturagwo taranda-ini yaku ndung'ang'anaga haria witiirwo ndunging'ang'ana wi haria wagirwo ni gukorwo ri haria he haku fraude no ninge ka study niti ka study mathaa ta matandatu non stop utuku niti yone tare undu ona ifundirikanagia atiri haya na wathi mathaa matandatu na niwe Kristo kaida kana ni ndio ntajikire niki tando ri undu uria wikitwo gwika no ni kuri gwika Saturday hwaini tika Saturday hwaini gwika ithare muno ajire gucunga ino me ni fraude disoka githoma Bible githoma Bible ndigicoka gucunga atia githoma Bible ha ugicoka atia githoma Bible we hata coka nginya kanitha
Ai. Ameka mundu thia uthoma Bible go nginya akora na ihugirie Bible haria. Yeah, sure. Njira yake eri ngai rutaga wira nayo ri. Yes. There is fruit of the spirit. Fruit of the spirit is what we call the spiritual character. Ngai ni rutaga wira not only the talent but the character. Tau for you ngenda kwandika mundu guku ri ende kana dede no nginya ngirwa character yake. He character ngekorwa nayo umufute wira. So ngai ni ahuthagia character ya mundu gutwara level. Na nikio tuonaga ri thiini wa tukiari hoya itunda umenye tutiragi horo matunda ma roho. Turagi horo itunda tondu itunda roho ni riri ni rimwe ni wendo. Leka expression na njira cigana inyanya iyo frozen ndio kataro ndago changanya hani ni ndio kahau ndatukanirwo ndaliko kijana bio cokia meciria thutha we ikaro gutafadhali ugo twe matunda ni kenda no githoma Bible yugete itunda the fruit of the spirit is love. Okay. So gogo ni rimwe ni na to pieces kenda ni rimwe ni ta icungwa no kona icungwa ni rimwe koguo wendo niguo major actually icinge ciothe ri ni expressions ya wendo. Mundu wina wendo. Yes. Mangi ni mahuthu. Mangi ni mo. Ni hotaga gukiririria, ni hotaga kwirigiriria. Taru borothi ko ni gwendete ri. Ona ndakare njigueta ngukuguthari. Ni tandu uria gwendete, ni nguhota gwi control gukuhura. Self control. Yes, self control. Koguo tandu ni expression yake. Koguo nikio na horo wa joy, horo wa peace, patience, modo macio mothe. Wendo gikiragiriria. Ni wendo ni wikanaga wega. Kawikaga mundu wega niki. Tandu ni umwendete. So koguo maundu ma mothe ni maki. Wehokaga niki? Faithfulness. Aikono wendete mundu tukaga faithful. Koguo icio ngai ni ahuthagira undu uriku undu wa gatatu na Virginia ni ranjukire na tugithia wa gatatu anjira ni ndageri guthaka gita ngadia ina taranda ya guthaka gita riu no gita ka nginya ni geretie keyboard ndina gita igire nyumba na keyboard na ndire ngure saxophone ndio nayo tari ogota Mr. Menya no wajukiriria kinjira icio wahota uraria nginya kinjira ke riu koguo in short marakura ni taranda yo tari kujita condition reke nguire no frati by the no me na aria airio matigaganaga ko urigagwo ni kierekanga tigu ana ndaroraga ona reko ndararora ore no menya guthaka gita kare we muhono kande we muhono gutimataga to ni taranda ko no thake gita na nikionaga ndo mataka gita no mume guthaka kirafu moke mathake kanitha to ni taranda na thiini ona ndo drum set no me ginya ndo drum set tingi mataka kanitha na mathaka ginya kire no ni taranda we ndikagwo ni kita thaka drum set na ndathakaga marefe wetu thakaga kaboti uguo ndi ndare mone gitara piano ri ngabiru kuona ga drum set ya kare tayo gicoka kuona ga saxophone ya kane huthu makiria okuhuho kiinyaga nema ni taranda ndetekira Virginia ndetekira no kugibundithio kahoro ati witikania na Rose Kiroi ni ukurigania nake ati ruga ati thina okuni kuri comedy by the way wathaka drama school ni actually ni nyerete acting no gwiciria challenge iri ene ndana ko ndangithie radio ni ngithie radio ndathie ka news in fact ni no jeke news wega ukira gutangatha okay no ndathie kuria ndaikirio ri no chance cia media kuonekana itionekana go uguo uria wajikirie ndamwanya ndaga news yake jikia gutangatha na kengai akikindathima no yo bro tutari andu atutanathi na betu mere atiri iheo ni igaithanagio ona no muono wikie kundu agiciria athie nigetha akunine ngai akohe hinya wa kundu kuu yes no ndathia gwika news ona ndabetie gwika news actually na ngeka editorial yetagwo kabiru ka mwandiki tawoni wa mwandiki I used to do that no woni wa mwandiki how no wandike no na how hamwe wa mwandiki no wandike ona tigani kuria nyona tahekiria uguo ri taheka guoyaga kugiraga ri ugifati go commentaga tondu to siasa uga comment in fact tire modana siria gweka no gwiciria the new studio ri leo ko ya bit broader ni kora fatara no ega riri tukugaga haria twana mundu tafitite koguo ri ona icio drama na kire I think time no mundu kana Nairobi ni undu ha thina uria wanyingatite gicagiri
tuoka gũkũ gũgĩtuĩka survivor for the fittest. Koguo harĩa wonera kĩbarũa nĩho wambaga kũingĩra. Rĩu chances iria ũngĩekorire ũgĩthiĩ kũrĩa thieta ũgakora kwagire tũmĩeke tũu tũkĩamba kũingĩra kũrĩa kũreka ũrĩa. Ndiĩ tũgũkiuga atĩa. No ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie. Ta rĩu nĩ njĩraga mũtumia news no ngathoma. Kana ngathoma part time. Kana ngathoma ona itekũrĩhwo. That was my area ngĩingĩra media. Ndiakũria atĩrĩ Farothi na ndĩracokera no gũcokera andũ makĩiguaga haha nĩgetha maigue nĩ ndĩrakubĩrĩte. No na issue cia kũripoti maũndũ. Ũrĩa kũrahanĩka wĩ mwega mũno na maũndũ macio. Gatuga nĩ opportunity cia nakorwo limited. Andũ kwa ndathiĩ interview nginya kĩrĩa TV-inĩ imwe. No Farothi thaa ici rĩ ũkĩna channel yaku wĩna page yaku tau nĩwona ũrĩa haha ũragwĩtire nĩwona ũrĩa Elda mwenzako. Elda mwenzako. No rĩa report wega. Athiĩte wega biũ by the way. Ngĩrĩu nĩ tũrathiĩ kũrora kĩrĩa ara report. Na Elda kinyĩro hau. But then nĩ njĩkĩte voice over Inoro FM for 3 years. Oh my God. Adverts. Ona nginya movie cia documentary ya meka cia gĩcaina. Kũndũ mĩtitũ. Kukweka narration, njĩkĩte narration for 3 good years. Inoro TV ya Berlin actually. Wow. Na radio njĩkĩte adverts, ko voice adverts. Niĩ ndeka voice before nyambĩtie kũmemerekio. I think no harĩanga mũndũ ekorage na maũndũ maingĩ areka, koguo gakora he tũcĩra tũmwe ũraga gwĩka na nĩtuo wĩ strong natuo. But how nĩho tũrorete. Thank you. Tũkire kũnjuga nĩgetha harĩa mũndũ eteirwo rĩ tandũ na nona nginya matirĩ ona nginya mareka gũkũ yani andũ nĩ maramenya mũndũ harĩa eteirwo ndikana hĩndĩ ĩngĩ tũbatiĩ gũkĩũragia maingĩ maithe nĩ kũũrĩra tũũrĩire but we were good in them. I think still kumandika studio ndo dako ni dade kanire na kiri gakorwo de limited no riu todo no igwe turathame studio. Yes. We shall have opportunities personally ndi kama maundu macio and we shall also give opportunities kuri andu aria mena hoti wa gwika maundu macio. Yes. Na no wega tucokerere gĩtũgũ Farothi ruga haha wamenya nĩ ĩtirwo handũ fulani. Yes. Haforo wega. No agotwara kũrũkũnene mũno. Agotwara kũrũkũnene mũno. Ko Farothi tuona. Nĩ voice ginya cia Kenya Airways na ngarĩho mbeca nyingĩ mũno. Ginya ya Coca-Cola. Ndatura ndĩmekagĩra voice. No na kũngĩagĩire party ĩrabatara kwanja party ĩno ya mũico na nĩ ndetagwo. In fact ndekĩte voice icio radio-inĩ ĩmwe ginya ũrĩa warĩ mũnene wa kambia gũ complain. Tũgĩkũĩ ũguo Farothi no toĩ ũrĩa maũndũ makumekaga atĩ handũ hau gĩtĩirwo. Na niĩ nĩ nyendete excellence. Anyway, tũkire kwaria maũndũ macio nĩmo tũraria ũhoro wa mũhaha. Ũndũ ũcio Farothi nĩ njĩra ya gatatũ ngĩhũthagĩra rĩ tũciĩtaga the motivational gifts. The motivational gift. Tũciĩtaga grace for service. Tondũ nĩ tũrĩ kinya tũrĩ kahĩndĩ mũgũcũthire motivational gift rĩ. Motivational gift ikoragwo ci mũgwanja. Na nĩ cio cikoragwo ciandĩkĩtwo ti gũthoma mothe tũcio tũracũthĩrĩria. Nĩ cikoragwo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Roma 12 mũhari 6 nginya mũhari 8. Cikoragwo ci prophecy. Dinari horo gift ya prophecy. Yes. Dinari horo prophecy. Nĩ cio ciĩtagwo go serve. No ndio mendete gũtungata andũ. Yes. Nĩ cio teaching kũrutana tarimũ. Kana mũndũ nĩ teacher. Encouragement he andũ mahetwo tu kũmanĩrĩria. Bati ũndũ mangĩkũnyita Farothi ũrĩtwo nĩ hinya maharie nawe ndeka 30. Tarũ my wife akorwo sawa arakũnyita ũguo egũkwarĩria ũguo kiuma hau ũkũigua ruo ona nĩ tawakinya. Jolie. I'm a beneficiary. No encourage kuma hau. Na nĩgona tũmere aikorwo wĩ mũciari haha. Yes. Na mwena young couple. Yes. Mwanake waku nĩ arahikanĩrĩ kana mũirĩtu waku nĩ arahikire. Nditũ young couple. Yes. Nĩ atwarĩria mũno. By the aikohe mwana Joy ndimũra wĩ mwĩtĩre mwana ũcio na tikũng'ang'ana nĩ hau. Na wewe nĩ ũĩ anatwarĩria mũno. Mũno. Koja twĩna tũmathĩna tũngĩ tũkoragwo na young couple tũngĩ funny. Tũngĩ tũnini ũguo. Tũngĩ mũndũ arĩ mũno gũtiga tũngĩ yes. Na atũcũvire atũteithirie atĩ ũmũthĩ ũyũ no tũkire twarie maũndũ. Ona ngĩroraga ũmũthĩ ngona nĩ Ngai kwĩ Ngai.
It was not easy. Nona andu mangikaingirana. Yes. Yes. Muona na anagoko bara mugeciria ati mwisawa. No mugigatuikana mukuingirana oguo. You really need an extra person. Amoteithie kuhota kwimenya. Tondu mutigwa muoyo. Na handi ngama misagira. Tondu icirige tondu noya mundu tondu mwathekania wahikia kamurahika. No mutingiranite murabatara muteithie kuingirana. Andu maigua ngiuga ati nie kunengera mutumia kandi ya ATM na pini. Ati ucio ti undu ngimakia ri. Ona ikarage nayo ri. No tiguo kwambirie. Nigetha ukinye hau ri. It was not my knowledge. The process. At that point you are at kunegera mutumia ke kandi ikare nayo. Urauga kunamia kwa matari maneo ni athuri yao. Matire maneo. Ndare hokero. Nie ndinganganaga. Ona ndimone ya ikare nayo. No hehinde. Hehinde itangia muneire ona ndingiarekirie amenye pini. Ndimuira. Thaici ni woko nayo. Indo ici nĩ citũ aigua nĩ akonina sawa mundu ni waku yes ndio kama tumaruga nae ko muthuri aigua muthuri haha ni gathigwe na bathi athiĩ gwitia kia hinya ndetagio kia hinya but nigetha tukinye hau Reverend akana Pastor Lucy ni aplayire party nene muno makiri actually mwinake he really played part big part ko de beneficiary wa maundu maingi wigwa ngeria haha in fact party ile mwa playire ya huthirie maundu maingi muno he ni kwa huthire fiu ona mahoya ntokwaririo ni kwari mahoya maingi muno makoragwo hindi iyo kwenda gukia kauma gukia ndio esi umuthi kani no tutinginire gugu ndio muthi esi ndikire ndirakio Rufaro thino na kwe andu moe komaniriria na naturally ni tanu nikyo gatumire ginya form high na Baranaba tondu Baranaba na keri wakoraga we mwenyewe ri araumereria mundu no Paulo ndarenda oguo Paulo arona John Mark to kubati thina ke tungata ni arega akamwira soka mucii ndigukwenda Baranaba karigo mundu aigato niki agathi kumumereria na thia mumereria ri Paulo agethie gukua ri akuga John Mark jokerio na ni muigatete no ko ndanyitanie na Baranaba mundu akumumereria John Mark ndageteithirio so kuri andu maheto tukiheo gia kumeria andu mundu urakuaga ngoro ndikuiga biacara eno nene nguma kihiko ni ona ndigothi na mbere na mathomo na nikio twina nginya counselors nigetha at least ri okaririo nigetha ogetaukwo no kamenya difati gukua ngoro na ihenya uguo ona nginya hujia hujia matiaragia no gatomenya hujia na minister na kogiaga kaigwa ne kogire kona niregire gukura ona wahingurire haho kihinga ukahingura haho kihinga ona ringi kwaje ruti uguo minister ona ndero mago supportaga ne morire asirikare maroga nawe ni morire mundu ucio nenda kuhinga utungata ugwika atia ni ufataraga hindi ingi gukorana na andu aya maheto ne kireto motivation give iga ku motivate iga ku hinya ugathi na mbere ndio area yao metirwo hau na ti andu othe mangikomereria kwi andu metirwo guo that's it so frothi no egomenya kwi andu ewengi ya gatano motivational gift ri they are giving giving ire nikeo sure nema giving nikeo kwedo mandiko mugite kwedo mekeheo kiu gia kuheana ona maheanaga magatigo matari na tikwenda mundu cio nangiaga kwenda kuheana ndahotaga koroga ni raheana turufuthi hau ngorogwo ndi muno hota kora jigwa ndikuheana rigi rekea ngo ndatire yo ne gift kuna mundu nginya ni aheanire uskumirwo eni na he mundu haha nena indo onena mbia uriko katahutagio na hari ateithie mundu fulani hena mundu oragi ugikira ndarathoma na he mundu haha no mugurire mabuku kana murihire tamu emwe katara muteithia kari kwenda taheto taina kiheo ke so nakio kigene ke leadership kwe andu metito thino administration ungimanengera maundu maku utongoria megubangira muno they are called in that area kuri andu wende makiuria ni kiheo administration ndunengera mundu ungi kiu gatiri andu aingi ona guko igatira nginya andu othe a wira igatiri andu aingi
Andũ atheki ati, "Oi, mine hide everything." Guru wake hitha kila kindu. Nĩkuonete no ndikũmenyete ũrĩa arauga. By the way, Gladys rĩ, ekĩheo gĩa kũheana. Ekĩheo gĩa kũheana. Aheanaga hĩndĩ ĩngĩ agĩkorwo nĩ etigiri atarĩ. Na bũrũri nayo kĩa mũico rĩ, na nĩ habata mũno andũ manyite, nĩ gift ya mercy. Gift of mercy. Yes, kũiguanĩra tha. Nĩ kĩheo. Kwĩ andũ matahutagio. Actually, kĩu na kĩa giving nĩ iratwara. Ici nĩ itwaranaga. Nĩ itwaranaga. Ici nĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Romans 12, verse 6 to 8. Na nona tũrarutithie kĩheo gĩa kwĩra. Angĩkorwo nĩ gĩa kũiguanĩra tha, thiĩ na mbere kũmĩiguĩra tha. Na ndũhotaga kwaga kũiguanĩra tha. Na ndũkaneringithĩrie na mũndũ fulani, tondũ wendetetwo ũguo, we nĩwe wĩtĩtwo ũguo. Angĩkorwo nĩ gĩa kũheana, we thiĩ na mbere kũheana, tondũ wĩtĩirwo ũguo. Angĩkorwo nĩ gĩa kũmanĩrĩria rĩ, thiĩ na mbere kũmanĩrĩria. Tiga ũguo, ũrotiga. Ũrotiga. Rĩu barũthi rĩ, kuma hau rĩ, nĩ kũrĩ twĩtaga ministerial gift number 4. Ministerial gift. Yeah, ministerial gift nĩ tũrĩ ũkaga gũcũthĩrĩria. Twĩciĩtaga divine calling. Ici cikoragwo cigana cithano. Nĩho tũkoragwo na apostle. Apostle nĩ ministerial gift. Nĩho tũkoragwo na mũnabii. Tũrĩũkaga tũcũthĩrĩria mũnabii no. Yeah. Mũndũ wothe nĩ abatiĩ kwĩta mũnabii. No mũnabii. Ũngĩmenya atĩ wĩ mũnabii. Yeah. Ũmenya ũkorwo na gift ya prophecy, but you're not a prophet. No corona gift ya prophecy, but you don't have an office of a prophet. We ndũrĩ mũnabii, no wĩna kĩheo gĩa kũratha. Kũratha gũtigũtuaga mũnabii, na hau nĩho thĩna. Andũ meciragia nĩ maratha, watuĩka mũnabii. Another thing na nĩ ngũka haha. Kũratha gũtigũtuaga mũnabii. Aca. Kenyandĩke handũ. Niĩ nyandĩka maũndũ maya mau nĩgetha ngateithia andũ. Kwĩ andũ thaa ici barũthi meciragia ta nĩ ndaratha, nĩ ndatuĩka mũnabii. Nĩ tũgũcũthĩria kĩheo gĩa kũratha rĩ, kĩhana atĩa? Nĩ tũgũcũthĩria ũguo. Na kwĩ level ithathatũ cia ũnabii tũrĩcũthĩrĩria. Umaga from the voice utterance. Voice utterance nĩ kũrĩa tondũ mũthiĩ kanitha-inĩ mũthathaiye mwerekerie Ngai arute wĩra nĩ wega Jehova twagũtĩĩa nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ twakwambararia gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ wĩkaga tawe. Ndũramenya Ngai akũhe, Ngai erekererie maguta make. Wĩingĩrwo nĩ voice utterance, ona ndũramenya. Wĩkore mũndũ akĩaria kanitha. Ngai nĩ akenetio nĩ inyuĩ, ona ndaremenya, ona ti mũnabii. No ena level ya kũratha ya mbere ya voice utterance akaria. Arĩkio ũguo ndoĩ nĩ atĩa kugaga. Au nĩ level ya mbere. So, no nĩ kũrĩ mũndũ wĩna office of a prophet. No, thĩna nĩ ũbarũthi, tondũ no ũkorwo wĩna word of knowledge, no we ndũrĩ mũnabii. No thĩna wa andũ aingĩ thaa ici, mũndũ onage na word of knowledge gĩciarĩ mũnabii. Okay, word of knowledge barũthi rĩ, nĩ menye maũndũ marĩa ũragerera. Ngwĩre. Nĩ ũragio nĩ ũndũ fulani, ona wĩ mũrũru haha, ona wĩna kĩronda fulani. That's the word of knowledge. Imenyaga kĩũndũ kĩrĩa ũndũ ũrĩa ũrahanĩka thaa icio, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgerera. Tũkũmĩcũthĩrĩria baadaye. That's the word of knowledge. Imenya maũndũ macio mothe. No ũkorwo na word of knowledge rĩ, ndũrĩ mũnabii. Rĩu thĩna wa andũ aingĩ makorwo na word of knowledge, makeita anabii. Ũnabii rĩ, gũkorwo wĩ mũnabii rĩ, prophet, gũkorwo wĩ mũnabii rĩ, it is an office. The issue nĩ atĩ mũnabii no akorwo na word of knowledge. No mũndũ wĩna word of knowledge no akorwo na word of knowledge, no ndũrĩ mũnabii. No mũnabii nĩ akoragwo na word of knowledge. Office ya prophet rĩ, nĩ ndiku piũ. Na nĩkĩo ndirenda gũthaka na office ĩno, nĩ ndiku mũno. Na andũ nĩ mamĩthakagĩra mũno, na makamĩhũthĩra ũru mũno. Makaga kũmenya ndĩna word of knowledge, to nginya ngorwo ndĩ mũnabii. Nĩ tũgũkinya hau. So hena apostle, tokora mũtũmwo, mũnabii, hena evangelist, hena pastor, na hena teacher. Those are 4 ministerial gift. They are divine calling. Icio nĩ ithano. O ĩmwe rĩ, he bata wayo. No rĩu bũrũthi rĩ, hena rĩu iria twĩtaga manifestation of gifts. Icio nĩcio twĩtaga iheo cia Roho. Na icio rĩ, nĩcio cikoragwo ciĩkenda. Na mũndũ wothe wetĩkĩra Mwathani no ũheagwo ici. Taranda tugire koragwo na mũndũ wothe. Kana wĩ mũhonoku, kana ndĩ mũhonoku wĩna taranda. Na nĩkĩo rigagwo ũũ nĩ kĩarahũra gito ũguo no kanitha kahũra. Nĩ taranda. Koguo ekũhũra guothe.
Nikionaga andũ aingĩ mũndũ ena taranda rĩ no athake guothe ndaramaka na gĩtingĩũra tondũ nĩ taranda ndũkuate mũndũ nĩatiga kũhũra kanitha tondũ nĩathi kũhũra kũndũ kũngĩ atĩ nĩgĩkũra aca nĩ taranda na kũhũra wega biũ mũini wĩini akĩrĩ taranda ekũina kũrĩa no nĩekuina gũkũ na ine kũrĩa rĩu tofauti ya mũini ũrĩa inatongoretio nĩ hena tofauti ya mũini ũrĩa inatongoretio nĩ Ngai na mũini ũtarĩ inatongoretio nĩ Ngai tondũ hĩndĩ ya Roho Mũtheru Ngai oka rĩ ũini waku kĩrĩa ekaga rĩ nĩ o impactaga grace ĩngĩ so akorwo ũrĩa inatongoretio nĩ Roho koguo ndũraina nyĩmbo tu ĩine na nĩ taruo mũthĩ mũini rĩ tondũ nĩigua nginya nĩira matarĩ ahonoku matugaga nyĩmbo atĩa nĩ akora nĩ kũguũrĩrio ndĩagũrĩirio yakora kĩrokire kĩũndũ ihoka kĩũndũ ũgatunga tondũ ithuĩ twaga ũtunga nĩkĩ ithuĩ twaga tau ithuĩ nĩ twĩ mandĩko mũno twaga gũtunga nĩkĩ koja cingĩkorwo njega mũno nĩ ũndũ wa mandĩko koja ingĩcika piũ no kona mũini ndahunjagia no ina rwĩmbo karigwo atĩrĩ ai ario guorio kwanja goka gacera kanitha gwakwa kana gacera kwa mũndũ ũrĩa akaigua kĩhunjio na nĩ gĩaku tu Ngai akũhete ũguũrio agatunga rwĩmbo na kĩhunjio gĩaku na kanjia kũrĩhwo tandũ ũguo nĩguo etĩtwo so bũrũri eka tũcoke harĩ thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 Akorintho wa mbere 12 yes Akorintho wa mbere 12 Akorintho wa mbere 12 Akorintho wa mbere 12 hau ha mũnabii gwĩciria mwanyita wega hau no kona out of knowledge no ndwe mũnabii nĩ tũgũhutia maũndũ macio mũtikamake tondũ thaa ici ũcio nĩguo thĩna wĩkuo in fact no na iheo kũhĩngĩcana kĩrĩa gĩtũmĩte thaa ici kũhĩngĩcana iheo rĩ na andũ aingĩ mahĩngĩcana iheo rĩ nĩ tondũ ndũremenya ndũremenya harĩa ũrĩ na arĩa maremenya rĩ matirahũthĩra kwĩna anabii aingĩ mũno matarĩ maremenya yes na kwĩna anabii aingĩ matabatiĩ gũkorwo marĩ anabii bũrũri ũrĩa ũhane atĩrĩrĩ ona kwa mũndũ ũyũ nĩ ũrĩ kĩheo no nĩ etigĩraga gũkĩrutithia wĩra nĩkĩ tondũ nĩ oĩ ang'ania nĩ mahũthagĩra ũru nĩ torĩa thaa ici for example torĩa thaa ici kwaria ũhoro wa giving rĩ kanitha-inĩ kuonekaga atĩ ũndũ ũcio wĩ mũru mũno tondũ andũ nĩ gwathũkirio giving andũ nĩ mahũthagĩra ũru nona rĩu na ti atĩ giving nĩ njoru no nĩ tondũ ũrĩa andũ mamĩhũthĩrire rĩ nĩkĩo kĩrathũkia ti atĩ ũnabii nĩ mũru no nĩ kũrĩ hũthagĩrwo ũru na ha nĩho ũkoraga mũndũ nĩ arahũthĩra ũnabii kũhĩngĩcania andũ arĩa angĩ kana kahũthĩra ũnabii ũgathũkia tondũ bũrũri ndũbatiĩ kũhe ũhoro waku na nĩ ngwenda njarie haha goka kwandĩkaga Facebook gũkwĩrĩtwo ũkũhetwo wandĩke Facebook kana mũtwarĩre mũndũ ũcio tũĩ atĩ na Ngai nĩ aranjĩrĩirie igũrĩ barũthi ũkwĩrĩtwo wandĩke Facebook wendire kũra the live ndonire ndatagwo he mũndũ ũraiga na ndũmĩrĩri yaku live ketwaria barũthi warĩirie ũhoro wahu ketwaria ha ndamakĩte ndatagwo ketwaria wega warĩirie ũhoro wa barũthi nĩũĩ kũrĩa akoragwo ithe ndũĩ studio ciake ciĩkũ Ngai ũcio kwaria ũhoro wa barũthi rĩ nĩ egũtũma mũnyitane na barũthi mwĩre mwathani ũrĩa ndĩmũkinyĩre barũthi haya mwathani ndiũrĩa ngũmũkinyĩra kĩndeithie nyone na barũthi. That's the thing. No kinyire barũthi omwĩre no ndingĩkũhe ndamwĩri private barũthi ndĩmĩandĩkage Facebook te Ngai aranjĩrĩire barũthi nĩ egũkua uguo nĩ atũratwĩra rĩu atĩ mũhoe mũno atĩ mũhoe mũno atakĩrithie tũrarĩirie we nĩ ũraheirwo assignment na rĩu ũngĩrabatio mũkore ũmwarĩrie ũmwĩre tondũ message yo nĩ personal koguo na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ thaa ici maranĩka maũndũ kĩrĩa nambe ataũkwo kana nĩ gĩkuo spiritual kana physical. Yes, that's the point. Ndagoke ataũrĩte atĩ nĩ gĩkuo physical tondũ no nie gĩkuo na gĩkuo kĩu na ti physical rĩngĩ ona rero maũndũ mangĩ rĩngĩ nĩ financial rĩngĩ ona nĩ emotional rĩngĩ ona nĩ mental no we nĩ akĩjanjire we nĩ ugire nĩ gĩkuo piu ũguo tafadhali nĩ wega maũndũ maya tũkaroraga wega na nĩkĩo tugaga ũkĩrathĩra mũndũ tiga gwĩka atĩ na bũrũthi rĩ ta ithuĩ nĩ twaragia na andũ mũno Tuesday na deliverance no ngĩrwo Tuesday na deliverance citũ Tuesday na Friday iria tũhoyagĩra andũ mũno tũtikĩraga live ti atĩ tũtingĩkĩra no he maũndũ mangĩ personal ta imagine mũthuri ũkĩte kanitha kana mũtumia woka kanitha ũkamwĩra we nĩ wĩigĩtwo nĩ kang'ethe
we no igitwo ni kanitha na hende muthuru wake online kihiko kiu gia githira kiu ni gathira by the way so that's why ona ndore mamuritwo ni Ngai tafadhali ke tuhutagire wisdom there are some tauni no ginya tugitaura thiomi na njira ginya ndore matora thiomi ni turabatara sensitivity njega muno tondu ngithi gutaura thiomi haria ati mwathani agekiarie bauru agitaura arafu kwario hando ati we ni uratharirie hwai hindi urera mutumia ciana ciake cie kou makazi zime kou na no ataura na ne thiomi uguo na ni cia taura ndo riku ni ukumwira atiriri na he kaundu roho wa Ngai aria no kaudi ko gwata haha twarikia ri ukaweke atia tondu ndumiri uma ya mundu riku no ndungianika hau riu na murakiona roho ni arecukira kanitha ni tondu ni arona waini no ri areka waini ni murakeigua ni arakenyure hwai na roho ni maniko ni anyure hwai no roho auga nikwa tondu kungia kinya mundu ni aniko ri mandiko mugito wabio mwaririe umwitire mundu ungi umwitire kanitha nigetha ucoke munene kwenda riri we wanjire na kumunena kwenda riri so na Kiheo isi ra huthiro ru muno kiria githukitie ni heo especially ta mathaa ma social media urathu Kiheo fiu ati no njuke haha ngore grades bata ndimwone haha ati dirakiugo go nego grades no kora ndoya kire kendige kwa grades nigetha ndakamitike personal kenjoe consult ndai na mundu ngore consult mwire atiri muthuri ucio we nake ti muthuri waku na hindi ni online muthuri ucio ti waku wakueho na hindi ona mukire kanitha-ini na muthuri wake haha rule he maundu make macokete guka bũrũri-inĩ mbacothĩrĩria ngakira na nikio ndaugire niĩ Tuesday na Friday yes nĩngwĩka maũndũ marĩa ndĩrenda tũkorĩ na mũndũ tũkorĩ deliverance yothe Tuesday na Friday he mũndũ ũkĩte hau ateithie family kwao kana ũkĩte ndara mũthuri wake na mũthuri wake ndetĩkĩtie maũndũ macio ona hithirio ka kanitha arafu no amumũrĩka ũguo na nikio nginya mũndũ oka kanitha-inĩ Sunday ithuĩ tũmũbocaga rute wĩira wendo moka kanitha-inĩ no kwĩrwo ageni rĩ ndangĩrũgama na mũtikiuga we mũgeni rũgama kwĩhithire hau na mũthuri ndaramenya kũrĩa rĩ by the way kana kwĩrĩtwo na gatisha kuma mũciĩ na niko nginya kwĩ matestimony mangĩ ta wendo manjĩra mũhunjie ni testimony yako ndingĩruta tondũ rĩu ndaruta ĩyo ma ĩrahutia andũ aitũ rĩu agakwĩra testimony no ndegũtĩkĩra kũmĩaria harĩa nĩkĩ tondũ rĩngĩ rĩ ũndũ ũrĩa araria rĩ nĩ ũndũ personal mũno na rĩu rĩ ndarenda iguĩke kana andũ ao mamenye ni uri mufosi that's it so a lot of wisdom is needed hindi orarutithio horo Kiheo ici wira kwendo magakurutithio Kiheo ntandu wa guoya age magaka misuse makihuthira uru muno makahuthira no matirahuthira maandiko gutiri Kiheo giothe gibati kuruta wira utegukihuthira maandiko ndubati kuruta Kiheo kiri outside the word of God aikone de huthira Kiheo no nginya kihuthike in the line akio kia Ngai tathoma hau bũrũri maandiko ati maruga atia Korintho wa mbere 12 verse 1 na rĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ ha ũhoro wa iheo cia kĩroho rĩ ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩcio inyuĩ nĩ mũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtetĩkĩtie Ngai nĩ mwagucagĩrĩrio na mũkerekerio kũrĩ mĩhianano ĩtangĩaria ni moy aramataria kamera tiriri ore Kiheo mutikari ni horo wagu tando hindi inyu mutetĩkĩtie ri he kundu mwagucĩrĩirio ni Ngai ingi no rumugucĩrĩrio ni ro ni Ngai ni undu ucio ngumwira ati tiri mundu waragia ahotithĩtio ni Roho wa Ngai ungiuga atiriri Jesu aronyitwo ni kĩrumi koguo aikoni Roho wa Ngai urakuthira baruthi ndungiruma Jesu so mundu wothe ureganaga na Jesu ti Roho wa Ngai uramuhuthira ketokera ringi mundu wothe ureganaga na Jesu ati Jesu ti Ngai ti Roho wa Ngai umuhuthagira tando gutiri mundu ngiruma Jesu akihuthirwo ni Roho wa Ngai tando Roho wa Ngai no guteithagia uria kwaria ndwaragia uria ureciria na nĩngwenda njuge haha is good to very sensitive ona ndona mahuthirwo ni Ngai ome hingo ciothe urahuthirwo ni Ngai ko he hingo nie njaragia de Cephas no he hingo ngimenya haha ni Ngai uraria no haha ti Ngai nĩ niĩ na nĩkĩo nginya Paulo akĩandĩka nĩandĩkaga atĩrĩrĩ haha ti Ngai nĩ niĩ nĩgetha andũ matigeciria atĩrĩrĩ nĩ Ngai waria na nĩwega nĩ inyuĩ mũraratha
Mugatwiraga haha ti Ngai niwe. Toto tigwa makiwa huo. Tiga gutua statement yothe ne ya Ngai. Ati kaundu gothe ne Ngai uranyonirie. Na hari hange wiragwo we hoe. Na no wega maundu mangi ti mothe ubati gutwira. He maundu guuragirio atana bado ke gwete haha tondu kiri haha na andu mathikiriria. He maundu mangi heagwo nginya hoere bururi utigo tuhe prayer item. Ni uraheirwo nigetha hoere bururi ti ithue. Ni ti neno tuhoera bururi. Ni urerirwo taru Ngai nyakuhete murigo kwe andu Ngai ahete murigo wa kuhoera bururi. Tau kwe andu Ngai ahete murigo wa kuhoera githurano giki kiroka. Kwe intercessors. Yes. Wira wao ni kuhoera bururi nginya githurano giku. Na bũrũri ndio kahagucothĩrĩria kwĩ mĩthemba ya intercessors 10. Okay. There are 10 types of intercessors. Kwĩ intercessors metĩtwo specifically wĩra wa matirũ ndũngĩ mahoera bũrũri. Kwĩ intercessors metĩtwo gũtirĩ wĩra ũngĩ mahoeraga mabamĩrĩ. Ũigua nginya makĩtũra hoera family ona mafastithagia andũ mahoera family tondũ metĩtwo hau. No ndũngĩkorwo mũndũ ũngĩ abarothi atetetwo kũhoera bũrũri. Ũmwĩre hoere hinge. Rĩu kona tũramũnogia. Toto kuithia merigo merito na wewe niwe wetĩtwo. Watakuheo mũrigo ati wa kuhoera Cephas. Nĩkĩ tuge mũndũ athikĩrĩrie mwĩto. We Nigetha amenye kana niwe ũkuithĩtio mũrigo wa bũrũri. Yes. Kana nĩ andũ othe. Wahota ũkuithio ũcoke ũtokuithie. So no wega tafadhali haha ni thikagĩria mũno maũndũ makĩario na ngamenya ũcio haha nĩ atũhĩngĩca tondũ ũcio ti ithuĩ ũcio niwe nĩwe ũkũhetwo no kerwo nginya wĩime harĩa titwĩime tondũ hĩndĩ ĩngĩ ũratũra twĩime na angĩ twĩ wĩimo-inĩ athe marĩgo rũga atĩa aya netumako. Okay. Ni undu ucio ngumwira ati gutire mundu waragia hotithĩtio ni Roho wa Ngai ungiuga atiriri Jesu aronyitwo ni kirumi na gutire mundu ungihota kuga atiriri Jesu ni mwathani atatongoretio ni Roho Mutheru. Yes. Koguo mundu wothe wa Jesu ni mwathani ri Roho no gutongoragia kuga Jesu ni mwathani. Atongoragio ni ki ni Roho uri ruga Jesu ni mwathani. Na riri iheo iria iheanagwo ni mithemba no iheo iria iheanagwo ri ni mithemba ti kiheo kimwe. Koguo ndukende tu guikara tu na kiheo kimwe tono na kihuthika ni mithemba no Roho uria uciheanaga no umwe. Roho ni umwe no iheo ni mithemba. Koguo kiheo ti kimwe iheo ni nyingi no muheani ni uyu umwe. Koguo ithuothe tubatie korwo Roho no arakuhe ri no aragayania ri tubatie toko ithuothe turaigua kuma kwi Roho mwe. Okay. Koguo aikoro Roho ria aranjiguithia gwika ri ndabati we kuiguithia mugaru. Tubatie ithuothe tunyitithanie ni Roho cio tondu Roho ni umwe. Koguo uria turatungata ri turatungata tuteithĩtio ni Roho mwe ko tutubati kuhĩngĩcana. Na nĩkĩ tuga bũrũri ũngĩna mũndũ mũtariguana na rĩu atongorio ni Roho he ũmwe wanyu ũtaratongorio ni Roho. Mũrakuiguana nĩkĩ? Tondu ũroima kwĩ mũndũ ũmwe. That's it. Okay. Aikoni bũrũri atongorio ni Roho. Wora atongorio ni Roho. Mũndũ ũngĩ haha atongorio ni Roho. So tubatie tuiguithanie. Tũngĩa kũiguithania ri korwo ni he ũmwe witũ aratongorio ni Roho tarĩ ta ũrĩa twĩnaguo. Kĩrĩa gatũmire Karebu athie Kanani arie tofauti ndomiri tofauti na arĩa maragia ri marugo mũgĩte andũ aĩ na Roho tofauti na wao. Koguo he Roho arĩ thĩinĩ wao wamonagia ũguo no wa Karebu ndwamonagia ũguo. So aikoe na Roho tofauti ri nĩ gũkuonia tofauti. Aiko Roho wako ndũnjiguithagia atĩ mũndũ no ate mũndũ. Tondũ no amwĩra ate atĩ te ũyũ hiki ũyũ Roho akwĩrĩte no hiki ũyũ. Karoho cio arĩ kũke hiki ũcio. Ai. Ndage kuonetio uyu o rimwe handu hokethie no ri tutigo kihingĩca ingĩ mũndũ tutigo gĩthiĩ kanitha-inĩ rĩrĩa andũ ona kwa hiki ũrĩa ũtarĩ ho ĩto no hiki ũrĩa ũtarĩ we ikara nake. Yes. Etia grace ya Ngai. Etia tha cia Ngai. Twathiĩ hau rĩ ũrĩa warĩ wakuna nĩ ahikire rĩ ena mũndũ ũngĩ rĩ tũmũtunye nake ũcio rĩ ena wongi. Koguo kacheni kau no kanene he mũno tondũ tũkorwo andũ ta magana merĩ twĩna andũ arĩa matarĩ itũ tondũ ndĩna ũrĩa wabatiĩ gũkorwo na barũthi ena ũrĩa wabatiĩ gũkorwo we ũrĩa. So no wega tafadhali andũ arĩa mũrarĩrĩria na iroto nacio nĩki na mĩgambo
na word of knowledge na word of wisdom tafadhali mutika confuse andu kigongona-ini na guku matura-ini ona guku online andu reke tumatware uria kwagirire uria mandiko mugite bro ndungenjira ati uratongoria Roho Mutheru wa Ngai ndoratu andu matikagomane hamwe cio ti Roho wa Ngai ragutongoria tandu Paulo ndikire kuigua ati mutigatire kugomana mutigatire kugomana na Jesu haria hena reka na tandu ndi handu hau na urenda Roho arakwira ati wikarage nyumba Roho asa handu hatari ho he umutarario ni Roho ndo ikorwo uria he Roho thiini wakwa akwire wikare nyumba he Roho wiho utari wa Ngai Roho wa Ngai aguturaga hena andu aria angimena Roho wa Ngai so iko akwiraga mundu akandirario ni Ngai riu ndi nyumba ati ndiro nyamba thikare nyumba riu thikare ndugatagire nyumba ndugathikanitha wikare nyumba ndukagwatane na andu aria wikarage nyumba acha ahathoma hau haya ona njira cia gutungata ni mithemba ndikana rigwa tu ni heo mithemba na njira cia gutungata kuo Roho wa Ngai heanaga iheo ici no mutungatire nduhana-ine kuo na kiborothi no koyo ni ngitungata undu fulani na we pastor gwaku uratungata mutungatire fulani Roho ni umwe iyo ni tofauti na mutungatire ni tofauti no mwathani uria utungatagwo no umwe mwathani ni umwe koguo ithuothe tubati kuroria andu akore mwathani ki umwe ningi kuri murutire wa kuri mirutire ya wira mithemba yes no Ngai no umwe no Ngai no umwe uri ohotithagia maundu mothe gwikika thiini wa andu othe yes na riri o mundu ri aheagwo undu wa kuonania ati ari na Roho naguo ndu ucio ni wa kuguna andu othe ndazi nona kiheo giaku nona kiheo giaku ti giaku wigune nakio gibati gitugune so ko kiheo kire nakio baruthi gitiratuguna ndiri urakinyanira uria kwagiriire no nginya gitugune kiheo kiu giaku kibati kigune andu aya tiwe gikugune gitugune ru kiurikia mundu othe wathikiriria ri kiria we nakio nikiratuguna kana no we kiraguna tando gibati gitugune turi othe kiheo kiu gibati kiheo kiu gituteithie ithuothe gitukinyukithie na gitutware handu ru frothi mundu obati uria atiriri ndiki kirabatara ndirabatara kumenya kiheo giakwa niki fata kumenya kiheo giakwa niki ndirabatara kumenya niki then ingikimenya atia kiheo giki ri ingikimenya atia kiheo giki nikio tu no korwo ndui ndoko I mean ndoike matio na tandu heo ni igaithanagio ri ndahota uko ndagaithirio kiuru toko ndagaithirio kire gitari kio nema toko taune kege ithanagio ri toko ndagaithirio kiheo kire gitari kio so no nginya twicire maundu ma mothe na riu no wega kumenya na maundu ma nigetha magutaukwo no mataukwo tutigagithie na mbere hindi wengi mothe ntogutia ni togucokeria ngatho tondu ni utwendete ni utwiciragia no tuhete mundu kiheo giake nigetha muthamaki mundu akirutithie wira ni turamenya baba uria ugite mwathani ndwehingicaga kwina andu metigagira kurutithia heo cia wira agi muthamaki ni maiguire guoya tondu he undu merirwo agi muthamaki magitigira nginya uria andu mekuga Jehova taranda iria andu amenacio iyo iria menacio tohoya cihinguke kuma thaa ici otoguo Timotheo andakigirwo ni Paulo ati erutithie kiheo kiu wira kiria heirwo hindi athuri mamuigirire moko anayo mwathani heo iria mahetwo mateithie gucirutithio wira na njira nene twatangatha wega kuno hotu waku na maigania maku gutiri ngitae gutiri wekaga tawe na gutiri tuhotanagira tawe kiamukire ngumu no goci baba ni uri ureka no uri rahotana thiini wa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen. Wow, thank you. Ni twarikiriria tabarira ya muthenya wa umuthi na gakiona ndumiriri cianyu nyingi muno ikiri guku kina Esther Magiri, kina Regina David, kina Vicky, kina Martha Mugatha, kina Penina Irongo, Caroline Jerry, Gladys Bata na kina Michu Neema nigumoneta gukuinis Masharia. Asante sana ndio ndumiriri yaku Bogwa Jen, thank you. Ndona Mary Gitau, asante sana. Rachel Wawira, Rachel Washira, kina Rose Kerure, mudogo wetu Hiram ndakuona goko, Hiram wa Isaac, asante sana.
Thank you kuri alio the mekurumagirira kihujio kia mothe Liz M for Jesus, asante sana. Mary Princess akoragwo hari ya Mjengo Hardware B Center. Thank you nera turumerera muno. Phyllis Carey, asante sana. Thank you Grace Mash, Josephine Jerry, Maria Wanjiro, Kina Florence Gatuko, Eunice Gadhuo, thank you so much. Na andå ingä må no harä a mekurumagä tabarä ya muthenya wa umuthi nä ihinda rä ega tå korwo tå kä ruta offering. Liz Mboro, asante sana. Na mbere kå hå thä ra gå korwo kä ruta offering yaku ya screen yaku nä yo 0726 511 792 0726 511 792. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku. Neyo noyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩreach Reverend angĩkorwo nĩ ũgũbatara mabuku marĩa Reverend andĩkĩte. Na nĩjũ producer na mbica ĩyo koguo no ĩkĩre hau screen-inĩ. Ũkorwo nĩ ũgũbatara mabuku macio whether wĩ Kenya kana wĩ nja wa bũrũri, mabuku maya nĩ ũbatiĩ gũkorwo namo. It is necessary ukorwo na mafuku maya tondu ni uteithio hari we, uteithio hari murataguo, uteithio hari andu akwa family, uteithio hari generation andu anyu othe tondu o ifuku retiraga mundu rirahutia tondu hena ifuku ginya ria tradition. In fact nona isi de rutana heira heo hena ifuku heo hena ifuku heo. Yes. Oh wow, okay. Mafuku ana maige muno na o ifuku nĩ kĩrathi na rĩkuĩte irathi nyingĩ mũno cigakombainwo cigekĩrwo handũ hamwe. Koguo ndĩreci twĩkoragwo twĩ busy mũno hĩndĩ ĩrĩa wekora wĩ ngari nĩ handũ ha gũcũnga kuo ifuku rĩmwe. By the way andũ arĩa maikara jamu-inĩ ihinda iraya rĩ handũ ha gũcũnga rĩ tũkorwo gĩthoma. Tarĩu mũthĩ gwĩka study ya tradition ndarĩthiĩ through Ngai ndona hii ndĩrabatara kũrĩthoma. So mabuku macio mothe me hau screen-inĩ na mangĩ maingĩ matekĩrĩtwo haha. Hena mangĩ maingĩ na ndeciria wĩra nĩ ũgũciana ithuĩ mbica ici cia mabuku maya in soft copy nĩgetha cinyitithanio ũguo icio nyitithanĩtio na nĩgetha andũ makĩmenye nginya title cia mabuku maya nĩgetha o mũndũ agĩe na mweke wa kwĩgwatĩra mabuku maya Kenya kana diaspora. Na mbere ũkũhũthĩra na rĩu nĩtũigĩte nĩ ũgũbatara namba specific ĩrĩa mũndũ tũnĩjũĩ andũ no marĩ mũno gũkũnyita. Nĩtũrenda namba ĩrĩa ĩrĩthiaga ingĩrĩte direct yoetwo ona nginya rĩrĩa wĩ service-inĩ hena mũndũ specific ũrĩa ndakaga kũnyitĩkana nĩgetha tũhote kũ make sure atĩ andũ namba nene ya andũ nĩ yahota gũkinyĩrwo nĩ mabuku maya nĩ gũkorwo arĩ ũteithio nĩgetha o mũndũ o wothe agĩe na mweke wa kwĩgwatĩra. Ndikuga rĩmwe rĩa mabuku maya niĩ ndingiuga rĩmwe ndikuga merĩ mothe tondũ ona ũngĩigĩrwo mabuku macio haha ũrio nĩ rĩrĩkũ kuoya gũtiga rĩrĩkũ nĩ haritũ we haha kabo etia tu mothe tondũ wa gwĩtia mothe na ũratũmĩrwo diaspora no ũkahũthĩra mbeca ingĩ cia gũtũmĩrwo paso cia gwĩtia macio mangĩ kaba wĩtĩtie mothe o hamwe. He dada ũrangenirie mũno ndikana kana Denmark aretirie mothe. In fact mareyĩrirwo ira na he mũndũ aranĩrwo ũramũkuĩra arugire rĩu nderwo nĩ rĩkũ ngũtiganĩrwo ke ngue mothe. Koguo taito ici ndigwĩciria hena ibuku ũtabatiĩ tondũ hena ibuku rĩa mũyuthi, hena ibuku rĩa mwana rĩa Sunday school, hena ibuku rĩa iroto, soul ties, tradition. Ona ndingĩhota kũmagweta tondũ nĩ maingĩ. Ona nĩrĩkũ hatarĩ kũgweta rĩkũ ndigĩrĩkũ no nĩ kũbatara mbica icio ciothe nĩgetha nginya mũndũ ũngĩciĩtia mbica icio ciothe ndĩmũikĩrie nĩgetha akamenya marĩa kwamba gwĩtia. Rũciũ no nginya cigakorwo cikinye mbica icio no nginya igakinya. Koguo nĩ ngũcibatara mũno na nĩgetha at least mũndũ wothe ahote kwĩgwatĩra ibuku rĩrĩ wĩ Kenya na wĩ nja wa bũrũri. Make sure nĩ wegĩra na copy ya every topic tondu nĩ ũgũbatara. So rũciũ nĩ mũthenya wa Friday na nĩ gũkoragwo na deliverance. Nĩguo twakanaga mwaki gwakana. Maũndũ macio tũkwaragia haha rĩ nĩguo twakanaga biũ. Kuma thaa 4. Kuma thaa 4.
ginya mathaa macio ma thaa 8 yeah. Mũgwanja na nuthu ginya thaa 8 yes. Kũrĩkĩrĩria na ndingĩ kwĩkĩrĩ na Saturday kĩrathi kĩa hwaĩ-inĩ yes. Na Sunday service yambagia thaa cigana? Sunday service main yanjagia thaa 3:30. Okay. Yeah, main yanjagia Right. 3:30. Good. To kũrĩkĩrĩria hau ngũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center nĩkuo kũhutĩirie na ndakwĩra korwo wĩ engineer wĩ foreman wĩ mwene wĩna site ĩrathiĩ na mbere twĩhokere site ĩyo ũhoro wĩgiĩ showers ciothe sinks ciothe cioro ciothe cabinet ciothe na accessories ciothe cia bathroom tutekũriganĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tiles na terrazzo indo icio ciothe angĩkorwo wĩna site ĩrathiĩ na mbere make sure waranĩria na namba ĩno ya 0798 333 000 ũhũre namba ĩyo thaa ici nĩgetha korwo wĩna site uge nĩ wenda ũtũmĩrwo bundi na bundi atũmwathio oe measurements na nĩgetha agwĩkĩre quotation kũngĩkinya wĩna measurements no ũtũmwo gũcitũma na nĩgetha wĩkĩrwo quotation ũtũmĩrwo na ndereba witũ standby gũtigĩrĩra mũrigo wothe nĩ ahota gũkũrehera thĩinĩ wa county ciothe 47 kũringana na harĩa ũrĩ na no wega ningĩ ũngĩkĩenda gũcera harĩa showroom ĩrĩ no ũthiĩ harĩa bypass ĩrĩa ya Kamakis Eastern Bypass Kamakis ũthiĩ handũ hetagwo Karũgũrũ na nĩ ũgũkĩona billboard nene mũno ya Express Terrazzo and Tile Center right opposite nĩ ũkuona nduka yao ĩrĩ mita 300 kuma RFH Hospital make sure no wathiĩ hau nĩgetha ũgĩkĩcagũre tiles no ũcagũre designs iria kwenda wikirwo terrazzo nacio ucagure taps sinks showers na indo iria ingĩ ciothe marendia nginya locks na nigetha muciĩ waku ũgĩthakare so 0798333000 Florence Gatuku ena curia price range and how many books are there in total the list ũngĩgũra ibuku rĩrĩ nĩ ciringi 500 yes no rĩu andũ ta ithuĩ tũtingĩgũra 500 yes tondũ nĩtũramenya knowledge ĩrĩa ĩ hau na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩgetha ibuku rĩu rĩkorwo rĩkĩrĩkĩrĩra no nĩ tondũ wa mũndũ andũ matiganaine na ningĩ ũrĩa ithuĩ tũkũrĩte kĩroho tiguo andũ othe makũrĩte kĩroho kĩmũhuko tũtiganaine koguo ithuĩ na tũtiroria bei ithuĩ tũragũra kũringana na ũhoti na kũringana na knowledge ĩrĩa ibuku-inĩ rĩu no macio rĩ ĩyo nĩ thogora excluded ma Sunday school ma Sunday school no menya macio nĩ A4 na okay ma nĩ mabuku maya 12 okay mangĩ manana ma Sunday school macio no twaranĩirie na hena manana ma Sunday school ĩni mothe kĩrĩ kĩbaũ we marĩa printed nĩ kĩbaũ okay yes all right na ma Sunday school tũrongera ni marongero at least okay ni tando wa kũguo hena andũ maratwĩrorera haha yes mena makanitha na no mende kũhũthĩra mabuku maya ma Sunday school no mahote gũpurchase kuma gũkũ na mamahũthĩre kũrĩ yes all right wow good na mbere ũkũhũthĩra for now nĩyo ya Reverend 0726511792 but very soon tũkũheana na mbere ĩrĩa ikoragwo ĩkĩnyitwo nĩgetha mũndũ wĩ diaspora na mũndũ wĩ Kenya no ahote gũkorwo akĩmenyita na andũ arĩa marĩ diaspora very soon megũkorwo makĩingĩra Amazon by the way ona website nĩ kũrĩgararĩka nĩ kũrĩkĩrĩra gũthondekwo website nĩmekũmona website-inĩ ĩrĩa Amazon by the end of these next week nĩmegũkorwo maigĩrĩte mothe Amazon so mekomwe hau right very good so kũrĩkĩrĩria hau nĩngugĩte hena kĩagĩ kũrĩa mwana wa Juja gĩa 50 by 100 kĩrendio milioni 2 na waigua nĩ milioni 2 mene nĩ hakuhĩ na super highway tũtũraria ũhoro wa ndagĩka 10 kuma super highway ũgacoka ũkaingĩra 1.2 kilometers ndagĩka 10 kuma super highway ũgoka wĩra mine na wauma hau Rami-inĩ kũingĩra na 1.2 kilometers koguo nĩkĩo radio milioni 2 nĩ handũ gated community nĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩria gwaka na no nĩ bahudi-inĩ gwake no rĩu thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ mũnene nĩ hĩndĩ andũ mathiĩte makĩte ũguo icon nĩ wĩriragĩria kũgũra care ya Juja care prime care handũ ngĩaka please talk to me kũhetũkĩra 0798 008 008 tondũ nĩ njona ũkorwo ũkoretwo ũgĩetha care ũngĩaka haha ni ready to build koguo nĩ gũka wĩigĩrĩire mwako waku 0798008008 na ũkeranĩria naniĩ kena title deed na
no wega ukiuga ati ni 50 by 100 in size, 2 million slightly negotiable. Koguo no wanari nanie nigetha tukirore uria maundu macio meguikara. Atako hena ndugire veredio kuongerera tukurekeria hau. God bless you so much ni undu wa gutwirora na gututhikiriria, na thank you ona kuri aria maregwatira mafuku maya reverend arandika ni uregwatira kindu gia bata tondu knowledge iri ri hau ni knowledge tutoi tungiamihunjia haha miaka igana nigetha tumirikie no riu ikiritwo hau thiini wa ibuku. It is easier we kumegerera igererwo ni ciana ciaku ni andu anyu na arata. God bless you so much. Bye bye. Tafarire no irugamirirwo ni kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles niyo Express Terrazzo and Tile Center. Ungienda gwikirirwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tuhurire thimu 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798-333-000. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.